my sister akijira tani na wiki ĩmwe ri akijira report ĩrĩa ĩmire na gĩcagi ume kũndũ kũrĩkũ ndũgaikare gũkũ ngimuria rĩu niĩ thiĩ kũ akijira tondũ report ĩrĩa ĩmire na mũciĩ gũkũ ndũgũikara ngiribwo nĩ kũngũthie Saimo na kũrĩa ndirenda gũcoka tuikarite hau nyumba tuikarite uri andu maikoro maikarite metha-inĩ ri tuikarite hau hakagĩa mbĩa kuhituka nene muno akanjia na ari ciria ti mbĩa ni undu uria wamakiria njiriria atiriri riu maundu maria mwana aturaga aragia guku na uria urakoretwo wanjira nyumba ino ni uraigua guoya kinya wewe nyumba ino riu ni ndetikia umuthi akinjina ni tukuguruka na ni ndiramenya uria ndirakwira ndaingira ho he mundu rume ndirakorire handu hariku akinjari si ndenda unjiri atiriri ndaingiria nyumba ndirakorwo hingite murango wa na thini urari muhinge ndiserari hinge mundu cio araimeire ku ndathama kuria ndathire ri itambite guthama Saimo ri riu nani ni ndambia ru gukorwo ni ndiratumirwo majini utuku riu majini maya matumagwo moke majite ni ungiuria nikigirathie na mbere ri ini ucio Saimo ndambia guitwo ngitwo ndageria kuhaya Saimo ndeigua njititwo gwitwo nita gukua ndirakua ngigwo ni thari ndiraikia ho niho ndakirwo ni undu wa kuina rwimbo rwakwa rwa mbere nguhurwo faini ya milioni 1 ahurwo faini niki ndahurwo faini tondu ni maiga rwimbo ru ni maraiganirwa ni ruramahutia ni ruracogera ngui maigi kwisa aigire ni maratemwo ni ruo hau riu niho ndakirirwo ni ndi takataka no muciari akinjira ni ndi takataka na ndi kindu gitari kiene na ona ni ararigwo ku niki ndireka ku Ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi mwiroreri wakwa o kuria guothe uri maritwa makwa njitagwo Saimo K karibu sana thini wa platform ino itu ngai atuheire ndimwendete muno na itanagithie muno ri ndugitikire ngumenyithie maundu maiganona mbere nene ndina broti ndirakwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing na broti ici ci handu hega muno na ni thengi ni undu wa andu aria maiguaga uria ndamera tondu taru ici ndirakwendire ci bara-ini ci rami-ini kuma Garissa Road ni kindu mita 50 just 50 meters mita 50 ni makinya 50 uguo ukorwo kinyete haria mugunda uri handu handirakwire ni hega na commercial na residential uguo no wake tunyumba twaku twa ukomborithia kana gaku wa guikara ci handu hega muno na ndirakwenderia ciringi 180 o haria Kithioko na kuma matu nginya Kithioko ni dakika 10-15 wi Kithioko ni handu hega muno makiria uguo ungienda kuigithia na broti ici ukuhura na beno ya thimu 0715 99 9909 girigana ria ite hamwe na taitu no gikienda kuriho kahora ni ukuigirira deposit ya 50 balance uri hena mieri 6 oho ndina mugunda ungi ndinaguo ni undu wa ni hena nduraigwite ni njuritio muno ni andu Saimo no ukorwo wina mugunda ta eka imwe kana nuthu hena mugunda wiho na director aranjirire mundu ungienda kugura mugunda eka imwe wiho mundu ungienda kugura mugunda nuthu wiho wenda eka imwe ni ukwenderio ciringi 700 mugunda eka imwe icio ni broti nyanya cia 50 by 100 kana nuthu wenderio 350 o hau hena mugunda ucio twina mugunda ungi wi hau thiini hanini no hau ni ukuingira hanini kindu ta dakika 6 uguo kana dakika 5 ukorwo wi mugunda-ini ucio no naguo uri ofara-ini yo ya kuingira ungienda eka imwe kana nuthu araniria na ithuĩ na namba ya thimu 0715 99 9909 ni ukuona na ni handu hega muno ona ho ruku no urime no ureithie mahiũ ureithie mburi ureithie nguku kundu kwega muno by the way hura namba iyo undu ucio ungi ni ati twathie January aikorwo wi hau na wi muciari ni ukwenda kurehe mwana waku tukorwo tukimufundithia uhoro wigie videography photography tuge film production graphics design DJing ku DJ maundu macio mothe mara involve creativity murehe guku gwitu tumurore na njirere yagirire tumuhe skills iria ciagirire tumuhe mataro maria magirire mataro atakona handu hangi skills atakona handu hangi tiga guku gwitu na ndina taru ona students aria me guku maundu maria mareka mama na ndirario uguo ati twegathiririe ki maundu maria student wa guku wa mieri 3 angika ni maundu mangikwo ni mundu uthiete na kwa gathoma diploma cia miaka 2 takinjire akiuga ni anine ihinda ria mwaka umwe kana mieri 2 ya guikara guku agukorwe mundu very professional ona ingere me guku mundu wina mieri 2 ni go shoot video ici niyo mashutaga ni moe ku edit ni moe go shoot nyimbo maundu maingi mega muno IT
maundu macio mothe digital marketing ukatukuoni digital marketing content creation maundu macio mothe wenda ku maundu megie phone repair nduke guku tukuoni maundu macio mothe practical wega onayo kiuma guku wigwe ni wivite wega na ohotoga kwariria so ungenda gutukinyira tuhuria namba eno ya thimu 0724333313 0724333313 karibuni sana sana ngunyite ogeni muthenya wa umuthi thini wa platform ino itu na ngwiraga ukeigwa we haria hagirire muthenya wa umuthi ndina mugeni wa Njerera arenda guciana ithio rugano rwake na rugano ruritu muno u ni gukuria wikare hau tuthikirie rugano ruru ruothe ni tugire tuheaga andu platform agoka makearia ngoro cio ikahona na through kwearia tugaga ita therapy tondu mundu kuiturura rimwe kana maita meri ni aiguaga he kiundu kia muma oho guku ni njui Ngai ni aturathimite na andu ingi muno hereby andu aria manoka kwearia guku manacemania na andu makamariria makama advice makama support maundu macio mothe gututika tutingirekereria mioyo ya andu kuona ikihinyiririka and we have this platform iria twahirwo ni Ngai nikio tuoka haha njoke njuge ati maundu maria ukuigwa thini wa rugano ruru ti murugamo wa Simon K ti murugamo wakwa na ti murugamo wa platform ino ni murugamo wa mugeni uyu wakwa riu mwitikire tugeithie atwire maritwa make kuma hau tuthie na mbere karibu sana njitagwa Alice uria waigatiro Alice uria waigatiro uria waigatiro ni ritwa ria gibandi asa ni nickname ne ritwa riu ndonire nyambe njitikire ni ndaigatirwo koguo mahinda maria ndonire nyambe njitikire ni ndaigatirwo Simon ngiona nyambe njitikire ati ngiona ndite Alice uria waigatiro haya ni njui kugerera rugano rwaku ni tugukinya hau tumenye ni kuwaigatirwo uguo mureke tuthikirie rugano ruru muhoreirio ro uguo na undu ungi ndumire muoni bierathi ni undu wa homeria ndinayo no nginya to keep on updating you na ona riria twakorwo twina tumundu tutiaga guka studio so reke tuthikirie rugano rwa Alice karibu sana riu ni njitagwo Alice uria waigatirwo no maritwa makwa njitagwo Alice Wangari ajiarirwo thiini wa itura njiarirwo Maragwa wi Maragwa ambate na bara ya Ngida na Gakoigo na kurugongo no gwikara njikaraga Ruiru riu rugano rwakwa Simon rugano rwakwa ingiuga ndambiririe kugerera moritu ndikairitu kanini na niguo ndaimire gwitu muci ndona muturire ni ndarimo ni gwikara kundu kuriku ni maundu maria ndiragererio ngona ni ndirategwo ngona ni ndirategwo tutiraikara undu mwana ciana iria tuciaranirwo thiini wa nyumba iyo na iria ndaimire muci ngithie Githurai na ndathie Githurai kunu kwa ndathire ngiandikwo wira wa nyumba na ngiikara kundu kwa ihinda inene no nyandikitwo kuria ndandikitwo ni Ngiria Mari Ngiria mama kiuma kuria magicoka na kwao macoka na kwao he mutumia twaikaraga nake ku bari Buroti akinjira Alice we ndugathie na andu ariku acio itikira akorwo ndugucoka kwanyu ikare gwakwa ni turikaraga nawe riu ni koguo ngigia gikaro kwa mutumia uriku ucio gikorwo ndi kwendera ikara na ngiikara ihinda inene muno kum tondu ndiagire kuikara kundu ku miaka wale gucoka kwanyu niki ndaga gucoka gwitu tondu rindi Simon ni ndonaga ndacoka kuria ri moritu maria ndageragira ri ni ndiratahithio ni ndona mawira mari ni ndaruta wira ndironwa yani tahe wira ndiraruta ona ndathie ndahe mai tini ndi mahuthira kinya maguo gutahita mai makwa maguo no ari angi nio mekuhura namo no ni kwirwo mekwirwo oya imuhure namo akorwo ni nguo ya ciakwa nie mwenyewe ni urakora nguo ciakwa ni horia na ndaiga kando na ndacikunja no nguo icio ndigacikira to cigwikirwo ni angi riu kumanagia na hau ri ngikiona ndiecoka kuria ngikara Githurai ni ndaikarire na ndaikara ni ndakinyire handu ngigia nda ya mwana wakwa wa mbere kuhika ndahika riu ndi process ni riu ndirona ona handu ha gwikara guku ndi ni kweneri na gwitu ndiecoka ri ona kaba hikite riu koguo mwana kio twagia ndugu nake ri ni meciria makwa na nia yakwa yari hike nigetha ndigacoke gwitu na ndigaikara guku ndiraikara ndikana kinya guku ngaga giikaro ndiguko ria ngathi no ru bahati baya ri tugikorwo riu ni twarana na mwana kio riku na nie Ngai agikindeithia ngirera nda yakwa mieri 9 mutumia twaikaraga nake ndikuga ati handu hakinyire ngiuma ku no nda yakwa ndarerera ku na ndagia mwana
koguo na maternity niyo mandugamiria kila kitu na mandugamira magikinya handu manyinukia gwitu mucii ru ndina mwana wa wiki 3 ndainukio ndina mwana wa wiki 3 Saimo ri riu muturiro wakwa warituhire muno gukira kiambiriria tondu ndainukio ndina mwana wa wiki 3 ri ni mathie na magitariria niyo mandutire thibitari na niyo mandwarire na riu baba agikiuga ni egucokia bill ya thibitari tondu agire mwana ucio wakwa maternity hindi yo maternity ndarihirwo ciringi 6,000 baba agikiuga ni egucokia mbia iriku na mbia ici gukigia kagombe kendirio na kagombe gaka kendio kari gacauri twina mami tugitwara mbia icio kuria aria mandutire maternity atwaikaraga no tondu matikio niku ni tugithina tugikionia mami niku na tugitwara 6,000 no ndageria kwihinyaniria ongionaga ni nyamukirwo muno kundu guku ni ndirarumwo ngiragwo kuria ndagereire mwana njoke kundu kuriku runo rakuruma to maundu maria matagaga family-ini onendo family riu ni family ranjira irandindika atia gikinya handu kinya muciari akinjira nie ndiagirire mwana kundu kuriku ndigo kundahikire ndi muiritu mwana ogucokia kuria waruti kuria warutire gikinya handu ngiona muturire na wandituhira muno na iria muturire ndonia na wandituhira muno ri gikinya handu ngiona rukaba kwenguta thina wa mucio uyu niguo ndaimire mucie gwitu mwana wakwa wa mwaka umwe na mieri 8 riu mwana ucio turario thaicio wina wari wa mwaka umwe na mieri 8 ri ena miaka kindu 26 ni ndakiuma kuu na ngigiuka ngiambiriria ngiuka kwa my sister ngiona nyambe njurire kwa my sister nigetha nyone giikaro ndaigira guku Ruiru ndaigira kwa my sister akinjira ndani na wiki imwe ri akinjira report iraimire na gicagi ume kundu kuriku ndugaikare guku ngimuria ru nie thiku akinjira tondu report iraimire na muciiri guku ndugwika ngiribwo no kuguthie Saimo na kuria ndirenda gucoka kuguru ndonire no njethire kanyumba na ndiri kindu ona nguo cia mwana ona cia kwa ngiuma ku ndiari riu gigikinya handu ngiona njethe kanyumba ku ndonire kari ka mabati koguo kanyumba ku ndarekagia cotton ithi tauro ya mwana uria ndamuhumbagira ri ngoya suka tukara tauro tukihumbira nayo ngisukumana na muturire Saimo kwa ihinda inene na ndire wira riu ndaroka he mutumia ungi hau mutumia uria akaruga ni kwendiendagia kamukawa riu koguo ndire haria ndiho ndi haria ndimuteithie wira tuone gia kuria na mwana wakwa no tuthiete uguo Saimo ni ndakinyire handu Ngai akindeithia na ngikorwo ru nyingi ndaima kanyumba karia na ni ndenda kwengutira ha my sister wanjirire report ni imana gicagi nyume gwake ungiona nyume itura ru thamira itura ringi ngithamira itura ringi ndasukumana na muturire ndona na wandituhira muno ngikinya handu Saimo ru ni ngiona no ndwikire muici riu ni ndatwika muici na ndiratwika muici Saimo ni kindu kingi ndatwika muici tondu ona gia kuria na gia kunywa na marihi ma njomba ni maraga riu ni muici wa guthi kuiya andu gabara gubora andu kana muici wa riu ri indu iria twiyaga ri ndonetio wici ucio ni muhiki ungi ndakorete akiruta wira uriku ucio na broti iria ndathamira niyo ndamukora na niona mathina maria ndinamo akinjari citika kugiika ringi ni ngukuonia nie ni ngukuonia uria njikaga nigetha ciana ciakwa ikaria na ikanywa no itakinyete hau ha gukorwo ni ndatua matua ati riu wira uria ndirutaga riu ni ndambia kuruta wira wa kuiyari riu hindi yo ni ndakinya handu ngakorwo ni ndiriga tumawira tutirathie wega koguo na tumawira tutirarugama ngikinya handu riu ngiona uhoro ndirerwo aya mathia kuiya na makona gia kuria ri na makona gia kunengera ciana ciona kaba kumaimathu riu ni ndamauma thutha na ndetikira no ndahatiririo ni thina uria ndiragerera itondu twagithie ni gukiona gia kuhe ciana ni nguhota kuriha nyumba riu ngigikinya handu ngiruta wira ihinda inene riu mwe yaku twathia kundu na kundu mukaya atia na njira iriku ni ndenda undaririe riu ri ni kuri mundu uthia kuya bengi ni kuri andu mathia kuhura ngeta hasa tuthiathiaga bengi indo iria twiyaga indo riu nguo njeru mukaya ku twathia kundu gutiganite Saimo dukaini twathia matukaini na riu ni twathire kwa ihinda inene na tugithii kwa ihinda inene na tukuruta wira na muhiki ucio wira ucio wokora kwa ihinda inene muno na riu tugithiaga ri andu itu riu ni mamenya
hau ndona ndariria wega uria muiyaga ni ungianjira atiriri twathia nduka-ini tugekona nona kana twathia kwa mundu uguo twathiaga kwa ngerekano twathie turieri na muhiki ucio umwe no wa gucibaithio ria nigetha ndakoni uria ungi agikuwa na kio cio ngina wa gukuwa indo riu mugukiuma ta customer megukite gwika atia no ithuĩ nĩ twaiya thina ni utindikaga andu riu no tutindike thina uria tutindikite ri Simotani hakwa ri ndiroria ingithie nyone gia kunengere ciana ici tondu riu ndona ndie na mundu witu ingirerera ndeithie ndithie gwitu ndimaririre mandeithie koguo ndie na kundu ndirona ingiruta uteithio koguo ndirathie ni kwenda no ngithiaga ukora-ini no ndirera Ngai atiriri nie ri ukanengere wira wa kuruta wira ciana ciakwa iririaga na ikanyua na hota kuriha nyumba ni ngaikara ta wendi waku no riu ri ni ciugo ndiragweta Simon ati kuhoya ndirahoya na ni ngagweta ciugo icio na ngoma na ngathie ngera Ngai riu ukindongorie witikire thie na njoke nigetha njokere ciana ici ciakwa tondu ingicitiga weru-ini ndioni atia cingicoka cikare koguo ni ndonaga riu nyingi Simon ndarora ngona inginyitwo ciana icio ciakwa cingitura thina-ini koguo no ndarutaga ukoro ungitigagira ndina guoya no ru tondu ndina guoya uyu ri ni ndona ndire na otherwise no nginya nguthie riu andu aitu ni mamenya gutire mundu toy ona aciari akwa ni mamenya no undu uria wari fani no undu uria wamakirie andu aitu hindi o mamenya niguo mambire makinyenda muno hindi o raiya hindi o ru ndiraiya riu hindi o ndi muici ni manyenda muno ona gwakwa ndungimaga na riu ko ni makwenda matigũteithio tige kuiya riu ri kindu kiria maranyenda nakio ri maranyenda tondu ni marenda moka makonaga nguo ici maranyenda nigetha budget iria nyumba ni ndigukimanengere tondu ni Simon ndiri andu aria matakuwa maundu ona manjikite maundu macio mothe moka ri no ndamarutagira makate-ini ni ndithie njuke na mangi no ndimarutira akorwo ni macuka morire na ti makuru no ndimanengere kinya nguo ciakwa ona iria ciranyihira ciana ciakwa no ndimanengere koguo ruo ni marakenerera undu uriku undu ucio ni marakenerera tondu gwakwa ni maroka gukuwa na riu nyingi ona akorwo ni gia kuria na gia kunyua ri moka no megukuwa ndikumaimani koguo nie ndeciritie atiriri na njira nguhi ha twacokanirwo nao ri maundu maria ni mathira koguo riu nie ndiere no ndungi wa gukorwo ati ni tugakorwo tutari hamwe nao ringi koguo nie kiria ndina kio ri ndionaga uritu gukorwo tugicea nao ona aciari moka ri ndiegua hari uritu ni wita muciari umwe ni anjiraga atiriri akanjira Alice ni ndiroka ngore uhaririirie unjigiire nguo cigana ici wiyite ni ciakwa iya ni aramenya ti ati ndoi koguo nake ni arakenio we ona akorwo tuge ndigo ikiuga ni akenaga no korwo ndakenaga nguo ici ndangicienda no anyita ndangiaciendaga nguo iriku no ni ugakora ndimuigire ta thuti 3 na thuti ci ni ngumunengeria githie na ndikimunengere ka budget karia egukora ringi ndimwikiire na kiria kimuhuko ndute njike atia koguo ni twari ndugu na njira nguhi hindi iriku no ngioka ngikinya handu Simon muturire ngionanie wira ndikuruta ringi ngitua matua ma gutigana na ukoro ucio ndatua matua ma gutigana na ukoro ucio Simon ria ndatuire matua ri ngiona riu undu mwega no nyambire thame Ruiru thie Githurai ngithama Ruiru ngithie Githurai 45 ndathamira 45 ri ngiona wira ndonire twathia na ngari cia Safaricom wa promotion riu ngiona no ni promotion na niguona mbia riu ngiona handu ha wira uria wokoro uria reke ndigane na ukoro uriku reke ndigane na ukoro uria ndute wira uyu riu ngiamba ngitukanirwo ngirigwa atiriri ukoro uyu ri tondu ndautigari na wo niguo wira naguo ni ndona ri na ici ni ciana ri na ni ndithia kundu ngani na mweri kana wiki 3 ri ciana citingihota guikara nyumba cie wiki Simon ngiona njoke mucie gwitu ruka hindi wina ciana cigana riu hindi ni ndaikara riu ni ndakorwo ndina ciana 3 na riu ni ndacoka mucie ndacoka mucie ri wacoka mucie kuma ndacoka mucie ndathie mucie ndewika ndinamba kumatwara no ndamba guthie ndewika nyambe thie njarie na aciari njigwe kana ni megwitikira andu are ciana marega ndigana na wira uriku uria wa promotion ndigana na wira ucio wa promotion riu ri ngigithie ngikimatariria ngimera ni wira ni ndironire na wira ndingihota kuruta wira na ciana ici koguo ngwendaga munjire kana ni mugwitikira muikare nao ni mahuthiro ma ciana ciakwa ni ndirugamagire na kiria giothe marabatara nie ni ndimarugamagirira koguo bata wakwa ni maikare guku makorwo me handu safe
tugikiaria nao mari aria ciari na tukiguithania twaiguithania ri nie ngithiru kugira ciana ngioka ngirehe ciana ndarehe ciana Simon ndathie wira uria rugu wa Safaricom ndaruta wira ucio kwa ihinda inene no ciana ciakwa ni ndirathie kurora ona uteithio wa ciana ciakwa ni ndiratwara no hekia matware nakio kia makazini ndo twathie twacemania kiama-ini kia makazini ri ngakorwo tigiti nie ndiratumite tigiti wa kurihira ite cia ciana cigana igiri no ni ciana igiri ni mwana umwe woka na karia kari kanini uhoro cio ka turacemania guku Nairobi rukwa maka gicagi moke ruwa maime gicagi moke na gwakinya ni kwaona ku gicagi-ini na ithuĩ tukagithiaga na ona kwa makazini maitu riu ni ngiambia kuona ni hagia tofauti ya mwana wakwa uria mukuru ri ndatuma tigiti we ndokaga ngiambia kurigwo kari kigirathie na mbere riu mwana kio mukuru watumite ngaigatwo ku riu ni waitonaga no hindi imwe twikiama-ini kwa my sister ri twikiama-ini kiama ni girathie na mbere na tigiti ni ndiratumite taira nigetha moke no mwanake ndanoka hindi okari okaheka nini bado ndanoka ngirigwo kari ki no twikiama-ini kiama gigithie na mbere ngiona muhiuko wa mwana wakwa ngiona tani tano na wega Saimo ngiuma nja ngimukora ngiona niwe ngimuria etagwo Saimo ngimuria Saimo woka atia riu akiambia kundariria uria aikurukire kuma gutu kinya Maragwa tauni na aingira ngari akihenagia conductor ni akumuriha no aigirwo clear works ri akirire bara ihenya tauni akumenyaga ndauma na mbia cia kuriha conductor ngimwana githi ndiratumire coco mbia tigiti uke akinjira ni iri anjira ndigo ngiambia go sense hena kaundu karathi hau gatari kiga nie ndiarie tugigithie na mucemanio na mbere tukirikia twarikia mucemanio ria twarikirie mucemanio ri andu ngithi tumakiinuke ithu tutigutugwa rutwe family twatigwo ri ru niguo mami akiendire kuria mwanake wakwa kari kikiuru agikimwira we ni okire no makicokire makiinuka riu mainuka ri ni na nie ngikorwo ru ni ndambia gukorwo ndina githagathago gia ciana iriku riu ni ndambia go sense hena kaundu gatarathie na mbere kega nie na nie ndatigwo na ndathie na mbere na wira wakwa ongirutaga wira ngikinya handu ngiuria atiriri wira uyu ri tiga kuo kega ngagura tiga ciringi gakwa ngeigira ati ngikorwo ndi hatikaini no ndikarute mbiria ciothe thukumaga citagirwo muci uriku koguo mahuthiro ma ciana ngitumira mahuthiro ma ciana noguo njiragwo uhoro wa ciama noguo njiragwo maundu maingi mabatara ma muci uriku ngiona wira ndurandeithia ngiona kabandigane na wira ucio thie njoe ciana ciakwa njoke nacio ruiru nyambiririe mutwarire nacio nie na ngitua matua na ngira my sister umwe uria bangite guthie kugira ciana iriku itaneanite riboti mucii ati ni ndirathie kugira riboti ni yakinyite ndirathie kugira ciana no nie ndiugite ndurire riboti yake menyekanire kana he mundu mwaririe ni my sister my sister ru no abatwara ndeto ni itaigite na hindi no ciana ciakwa cieku he ng'ombe ndagurite kundu ku koguo ciana ciakwa cieku ri hena kagombe kararererwo kundu kuriku ndakagurite gega saũ na riu ni ndakinya handu ndahurirwo thimu kumana na mucii ndahurwo thimu ngikirwo guratwikire akorwo ni uraira ciana ciaku ndugatige kindu gia kuona kimwe guku ngirigwo kindu kiriko kingitiga ng'ombe riria nderirwo uguo ni ndendire gwitikia kana miario iyo yumanite no ria nderirwo ni waigite ngimuhurira thimu ni ndatua matua hurire baba thimu ngimuhurira thimu ngimuria ati uraigire ndakuwa ciana ndigatige kindu gia kuona kimwe kuu akinjira iyo uguo niguo ndiraugire ngikiona maundu maria nderwo ni mama ni ria nderirwo uguo no koroka ndarokire muthenya uyu ungi ngithie ngioya ng'ombe ria ngimitwara ndunyu ngimiendia ndamiendia ni nguka ngihariria ciana ciakwa ithue tugicoka gutianinire wiki igire Saimo wiki igire cia thira ri niguo ndokire gukorwo ni muciari umwe ayoka akinjira riu ri ndirenda uririkane ati uririkane kana gwi gacaũ kendirio ni undu wa mwana waku riria wariheirwo mataneti ni ndacokire ciringi ngiri cigana ngiurio no uririkane ngiuga ii ni ndieciritie hena uru ngiuga ii no ndirikane mbia icio mwatwarire nau ngimwira itwa twatwarire na mami aikinjira riu gacaũ kau kendirio ngiri icio 6 ri ndicio ndirenda undihe ng'ombe 2 ukundiha ng'ombe 2 na ingigakua ng'ombe icio 2 ni ugacire kaburi-ini gakwa to ni kangiciarite kana nderuo ng'ombe icio ni ingiciaranite
no uririkane aria mandihira matanetire matiokite kundeha mucie madai ciringi 6,000 hatiari thiri o mama marutite wira saimotori ongirutira uteithie mundu tondu twatũrĩte nao nĩ tũikarĩte nao kĩndũ ta mwaka ũmwe koguo o marĩ mandige mũciĩ ndĩ safe na rĩrĩa gwagĩtuĩkire ũguo tondũ no ndambĩte gũkorwo handũ ndariganĩrwo Saimo nĩgetha tũke tũcemanie rĩu nĩgetha njĩrwo atĩ ona ngĩgakua nĩ ngatwara ng'ombe 2 rĩ nĩ gwacemanio tarĩ nĩ gwathondekwo mũcemanio na nderwo mũcemanio nĩ wa my sister tũrĩana tondũ tũciarĩtwo gwitũ tũrĩana ngĩrwo mũcemanio ũcio nĩ tũracemania na baba tũrĩana koguo menye wega ndikanakorwo itarĩ handũ harĩkũ thamiri yakwa nĩ yanganagia nĩ ndaigua ndirenda gukorwo ndĩ gĩikaro kĩu no rĩu ngĩkinya handũ ngĩona atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ magakorwo ho rĩ niĩ ndakorwo itarĩ ho baba ageciria atĩa ndĩkĩona niĩ ngakorwo gĩikaro kĩrĩkũ niĩ ũndũ ũrĩa wamakirie Saimo nĩ gũkorwo atĩ gĩikaro kĩrĩa rĩ gĩtiabangirwo mũndũ ũngĩ kĩarĩ gĩakwa koguo niĩ nĩ niĩ ndarĩ target yarĩ niĩ na rĩrĩa twagĩbangania na my sister atĩ my sister aruga cabaci niĩ nduga gĩtoero niĩ Saimo nĩ ndathire na ngĩruga gĩtoero no ngĩkinya nyũmba kwa my sister tondũ nĩkuo twarĩte nĩkuo tũkũrĩra ndakorire andũ marengutia thani metha igũrũ no niĩ ndĩroka na gĩtoero koguo andũ acio already nĩ marĩire koguo nĩ mamenyaga atĩrĩrĩ niĩ nĩ kũhĩngĩcwo njĩrwo nĩ ndĩroka na gĩtoero nĩgetha ndikagĩa na ũhoro wa gwĩciria hena ũndũ ũrathiĩ na mbere na rĩrĩa ndakorire nĩ mengutia thani nĩguo ndasensira hena ũndũ niĩ ngĩikara thĩ ngĩoya irio ciakwa ngĩrĩa na rĩu Saimo ndũkariganĩrwo menye rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩ mũhiku koguo nĩ nderwo gĩikaro gĩkĩ twĩ nĩ my sisters rĩ ũndũ ũranjĩra ũhoro wa kũhika rĩu hĩndĩ ĩno nĩgetha thiĩ ngagĩre ciana rĩ nĩ ndahika ndũkũnjĩrĩte hau hau nĩ ngũriganĩirwo nĩ ndahika na rĩu tondũ nĩ ndahika rĩ nĩ nderwo kinya mũthuri wakwa nake nĩ arabatarĩkana gakorwo handũ harĩkũ no na athuri aya angĩ a my sister aya angĩ onao nĩ marabatarĩkana no rĩu thĩna ũrĩa warĩ ho rĩ gĩikaro kĩu hatiarĩ mũthuri ona ũmwe no ũcio wakwa warĩ hau koguo ũũ wakwa abatarĩkanaga amenye maũndũ marĩa ndĩrarĩrio namo mĩarĩrie ĩrĩa ngwarĩrio nayo nĩgetha kĩhiko gĩakwa kĩninĩrwo handũ harĩkũ nĩgetha mũthuri ũyũ onie atĩrĩrĩ arĩ citi kĩndũ kĩega nĩ wanyita na niĩ tondũ ndiamenyete twĩ nake handũ hau rĩrĩa ndarĩrio mĩario na ngĩrwo angĩgakua nĩ ngamũtwarĩra ng'ombe 2 rĩ no mũthuri ũyũ wakwa ndamwĩrire ũkĩre ngĩmwĩra ũkĩre ndĩ mũrango nĩ ngĩmwĩra rĩu ũrĩa harĩa hakinya rĩ ũkĩra tume twĩke atĩa tume tũthiĩ akĩnjĩra nĩkĩ ngĩmwĩra wauma tũthiĩ akiuma ndangararirie tukiuma na ithuĩ tũgĩthiĩ tũgĩkĩmatiga tũgĩikara ihinda inene mũno Saimo baba nĩguo acokirie akĩrwara na rĩrĩa arwaririe akĩrwara ndwari yarĩ nene mũno onie my sisters makĩnjĩra mũthee nĩ mũrwaru tũthiĩ mũciĩ ngĩetha ndungata igĩrĩ ndietĩkire gũthiĩ ndĩ wika nao ngĩetha ndungata igĩrĩ tũgĩthiĩ kũndũ kũrĩkũ rĩu ithuĩ twathiĩ hoya na twathiĩ rĩrĩa twagĩthire rĩ niĩ ndamũgeithia nĩ aregire kũngeithĩka ngĩagĩtindanĩrĩire tondũ mũciari niĩ ndiatindanĩrĩire nake ndaikaririo hau no angĩ nĩ amageithia niĩ rĩ aca gwitũ gũtirĩ mũkũrinwo na ũmwe no niĩ niĩ arega kũngeithia rĩ ndiatindanĩrĩire nake ndaikaririo hau na ndiaigire atĩ nĩ nguma nja ndaikaririo hau rĩu atungatĩri aya rĩ magĩkinya handũ rĩu nĩ mambĩrĩria mahoya magĩkiuga agĩkorwo kũrĩ andũ matatheranĩire ngoro tondũ nĩ masensi nĩ mona ũrĩa nĩ mona niĩ ndinageithĩkwo nĩ wega mũno andũ matheranĩre ngoro nĩgetha mambĩrĩrie ihoya hau nĩho mũthĩ akiugire na niĩ tũtiguithanagia nake rĩu nĩ niĩ point niĩ ndiaririo na nĩ point ngĩgĩkira njeterere ũhoro hau nĩho rĩu akĩambĩrĩria ũhoro akiuga ona ndamwĩtĩtie ng'ombe 2 mũtungatĩri ũyũ ũmwe rĩ barĩ wa mũthuri nĩwe wamũthaithire akĩmwĩra baba witũ ona akorwo nĩ ũrakĩmwĩtia ng'ombe rĩ wakĩmwĩtia 2 nĩkĩ ndwĩtĩkĩra mũiguithanio na akorwo nĩ ĩmwe agĩkũrĩhe ĩmwe no ũtiga kũmũritũhĩria maũndũ ma kũmwĩtia ng'ombe cigana 2 agĩkiuga ng'ombe nĩ yakuma 30 kinya 50 o hau nĩho rĩu ngũgĩa chance ya kwaria nake niĩ Saimo njikarĩte harĩa ngirĩte rĩu njetereire ruo ũrĩa gũrĩthiĩ gũthiĩ ndagĩa chance ya kwaria nake nĩguo ndamũririe atĩrĩrĩ rĩu rĩ ngũgũra ng'ombe kana nĩ mbia akĩnjĩra to nginya ũgũre ng'ombe no ũrehe mbia koguo to nginya ũke na ng'o ngĩnyita koguo nĩ mbia cirendwo na niĩ tondũ ndiarĩ na ũmenyo rĩ na tuge Saimo hĩndĩ ĩyo ndiarĩ na ũgĩ koguo nĩ ndethire ciringi 30,000
ithe ndaigane kuma ngiri 30 kinya ngiri 50 nĩ ndethire ngiri 30 na niĩ na ngĩtwara ĩrĩa ndamũtwarire ngiri 30 ndarĩ ciugo igire ona ũrĩa mũciari aigaga ĩhĩ nĩ ndarĩtie mĩario nĩ gwakoretwo gũtarĩ na thayũ kana nĩ ndaigĩte ũũ no mĩario nĩ ndaugũkwo ndaririe ũndũ ta ũrĩkũ na niĩ ndetereire arie ngĩona ndararia aria akĩnjĩra rĩu we no ũthiĩ niĩ no ndakĩrelaxire hau ni hanini nĩ ngĩgĩbanga thabarĩ ngĩgĩcoka na Ruiru rĩu niĩ ndacoka Saimo rĩ rĩu nĩ ndeciria maũndũ nĩ mathira na nĩ ndeciria rĩu nĩ twagĩa ngwatanĩro na aciari arĩkũ koguo rĩu nĩ ndona gũtirĩ na ũru no Saimo nĩ gwakinyire handũ mũtũrĩre rĩu ngĩona ka process karĩa ndambĩrĩirie ga kũruta ngiri cia 30 rĩ nĩ niĩ nderitũhĩirie mũtũrĩre handũ harĩkũ nĩkĩ tondũ nĩ ndaruta ciringi ngiri 30 Saimo na nĩ ndaikara nĩ ndaigua ngoro yakwa andũ arĩa tũtirĩ hamwe tondũ ona ndathiĩ kũrĩa Saimo niĩ ũrĩa tarĩu Saimo ũrĩa tũgĩkorwo tũciarĩtwo thĩinĩ wa mũciĩ ũmwe rĩ twathiĩ kũrĩa nĩ ndĩrona bado ona ndĩ mũgima ũguo harĩ ona kaũndũ gatarathiĩ wega atĩ we Saimo nĩ ũgũthiĩ ũtũgwo na kĩna no niĩ nĩ ngaima mũciĩ ũcio moko matheri no ndirainũka kuma kũrĩa moko matheri nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ nĩ thĩna ũrĩa ndĩnaguo Saimo tondũ ndirĩ na kĩndũ tondũ na ndĩ wa gatandatũ tondũ na ngĩthiĩ mũciĩ ũrĩa Saimo rĩ ndirĩ na kĩndũ hotire gũthiĩ nakĩo wanyita koguo nĩkĩo niĩ ndĩroneka atĩrĩrĩ ndiagĩrĩirwo nĩ kũheo kĩndũ ona rĩrĩa ciaimana kũu gĩcagi atĩ mũciari nĩ gũka gũcera gũkũ oka gũcera tondũ tũikaraga Ruiru twĩ my sisters atatũ rĩ niĩ gũtirĩ kĩndũ ingĩheo ona mwana wakwa ndangĩheo thuiti ona ya kĩng'ori koguo to niĩ nyika na njĩra nguhĩ nĩ nginya ciana rĩu nĩ handũ hakinyire Saimo niĩ ngĩtua matua ngira mwathani ruo ũrĩa gũgaikara gũikare no ngira Ngai andeithie meciria makwa ndigaikarage ngĩciragia ũhoro wa andũ arĩkũ tondũ nĩ ngwĩkĩra stress itekũndeithia na rĩu nĩ ndakinyire handũ Saimo rĩu baba nĩ twaiguithania nake nĩ ndamũtwarĩra ngiri 30 nĩ anyonia ta hatarĩ ũndũ no niĩ nĩ ndĩrona hatirĩ na thayũ handũ harĩkũ na nĩ ndacoka na Ruiru na niĩ ndathiĩ na mbere na mũtũrĩre no njikarĩte nĩ ndaikare ihinda inene Saimo no njikarĩte harĩa nĩ ndambĩrĩria process ya nyũmba ĩrĩa ndarĩ ndaruta ciana na gĩcagi nĩ twoka nacio rĩ o tũikarĩte rĩ kairĩtu kamwe gakĩambia kũnjĩra atĩrĩrĩ kairĩtu rĩu karĩa karĩ kanene tondũ he mwanake mũkũrũ rĩu na mũirĩtu kairĩtu gakĩambia kũnjĩra niĩ mamu ndikomaga ngĩmũria nĩkĩ akĩnjĩra we rĩ ũtukũ na nyoka ciũrĩte ũrĩrĩ ngĩmũria nyoka ciũrĩte ũrĩrĩ atĩa akĩnjĩra niĩ mamu nyonaga nyoka cia makara mothe ciũrĩte ũrĩrĩ ngĩmũria atĩa niĩ rĩ ngĩmwĩra we wona nyoka ũnjĩte rĩu niĩ nĩ ndathiĩ ũtukũ nĩ gwakinya mathaa ma gũkoma nĩ twakoma mũirĩtu niĩ hĩndĩ ĩyo aranjĩta Saimo niĩ ona ndingĩigua nĩ tondũ ũrĩa ngomete mũirĩtu ekũrara akĩgiana na nyoka iria akiuga nĩ araciona ũgakĩa niĩ rũcinĩ ndokĩra rĩ ngamũkora nĩ Emilio ũrĩrĩ wa igũrũ akomete ũrĩrĩ wa thĩ gatagatĩ ka mwanake ũyũ mũnini na mwanake wĩ hau thaa ici form 4 ngamuria karĩ kĩũkire gũkoma na anake we na gĩtanda gĩaku kĩ harĩa igũrũ akanjia mamu ndĩgĩgwĩtire na ndũnaigua gwĩtĩte mũno no we gwĩtĩte we mũno no we ndũraigua ngĩmũria kũnjĩtaga nĩkĩ akĩnjia hĩndĩ ĩyo ona ũmũthĩ ngũgwĩtaga nyoka cikũiyũrĩte ũrĩ rĩu ngĩereithia atĩrĩrĩ niĩ ndĩrenda kũmenya ũhoro wa mwana ũguo araiga nĩonaga nyoka ndĩrenda tũgĩkoma ũyũ mũthenya mũngĩmwĩra ndĩrenda tũgĩkoma hwainĩ tũkome na mĩrĩngĩti ĩrĩ tũmĩkũnje tũmĩige haha kando mwana ũiga nĩ arona nyoka rĩ tume na mĩrĩngĩti ĩno ithuĩ tũkome itĩ-inĩ metha-inĩ tũroreka ithuĩ nĩ tũkuona nyoka irĩkũ Saimo ndĩrenda gũkwĩra ithuĩ nĩ twagĩikarire ũguo twĩrĩndĩ no mwana mũthenya ũcio ndarĩ ũndũ ekuona kairĩtu kau nĩ kagianire na ngoma icio kwa ihinda inene na hĩndĩ mũgũkorwo kwĩ mũtumia wokaga gwakwa warĩ mũkũrinũ no rĩu ũmenye niĩ ndirĩ mũhonoku Saimo hĩndĩ ĩno ndĩragerera maũndũ maya mothe rĩ ndirĩ mũhonoku mũkũrinũ we nĩ mũhonoku no niĩ rĩu maũndũ marĩa aranjĩra rĩ ndĩramakua matarĩ serious tũikarĩte hau nyũmba tũikarĩte ũrĩa andũ magĩkorwo maikarĩte metha-inĩ rĩ tũikarĩte hau hakagĩa mbĩa kũhĩtũka nene mũno akanjĩra na arĩ serious ti mbĩa niĩ ndigũkua ũndũ ũcio wĩ serious tondũ ndiamenyaga nĩ atĩa njĩraga tũikarangĩte akanjĩra atĩrĩrĩ nĩ ngũtiga ndagũthereria nyũmba ĩrĩkũ ngamwĩra atĩrĩrĩ mbĩa cigĩkoragwo nyũmba ngamwĩra rĩu mbĩa rĩ mbĩa ona gũkũ nja gũkĩrĩ na mbĩa koguo niĩ ndianyigĩte na ũhoro wa kũ understand ũrĩa aranjĩ nake nĩ aretigĩra kũnjĩra direct rĩu ndagĩka ya mũico nĩgetha rĩu niĩ njũke menye
ati ni maroho ma majini tuikeirio Saimo na maroho ma ne maracukumithirio kinya ciana ciakwa riu nigetha njuke gutaukwo ri ni ndakorwo ngira muthuri ngena muthuri wakwa atiriri nie kuringana uria ndiraigwa ndaingira nyumba eno ni ndiraigwa ndi sawa mwana wakwa maundu maria araria ndirona riu taramenya uria arauga akanja cinduke igirira maundu macio mambia gwiciria ni ukuguruka ni ngagiteaniria maundu mariku ngateaniria maundu macio no ni ndakinyire handu Saimo ru nigetha Ngai etikira kunyonia ni maundu ma mekuo no netikira muthuri wakwa amenye muthenya umwe ni Saimo ndaimirire wira na ndaimira wira ni ngioka gwakwa nyumba ndaingirire nyumba ri ngigwa ni ndarimo ni guikara na thiini kigwa ngunyirire ngaigwa guoya ngioka metha-ini ngihamba gitanda gia ciana ngikoma ndakoma rira ndakomire ri riu koguo na muthuri mathaa make magikinya ma kuinuka ri nake ni acereirwo ni kuinuka riria acereirwo ni kuinuka ndirikanaga ingire nyumba thaa 5 ni cio tuku na ndaceragirwo muthenya ucio niguo wari wa mbere wake guke mucerere aingira thaa 5 ri ni ndageria guthie kumuhingurira ri ngaigua mwiri wakwa nduri na hinya ni tanyunangitwo ngiuga riu ni aringaringira murango muno reke menye uria nguthie ndambiriire ndimuhingure ni ngihe hinya Saimo nging'ang'ana ngithie ngimuhingurira ndamuhingurira ndahingurira murango niguo ndaiguire ta ndacokwo ni hinya nake akirugama murango-ini ndamuhingurira ndaingirire arugama murango-ini ngimuria karikie na murango ndikihingurira ndu ingire nyumba akinjira onkiriria gite giki waikarirai to nikio njikaragirai we uthie haria wikarage na ni magitikira ndaikarire Saimo nikio ikaragira ngimura ehe umuthi ni ndiraikarira haha na we wikarire haria riu ni ndiamenyete kiria giratuma njire uguo no niguo acokire agithia giikaro haria kunjiraga njikare aikara thiriria aikarire thi Saimo ri ni undu uria wamakiria njiririe atiriri riu maundu maria mwana aturaga aragia guku na uria urakoretwo wanjira nyumba eno ni uraigua guoya kinya we wi nyumba eno riu ni ndetikia umuthi ngimuria niki akinjia hindi wahingurira murango ri he mundurume uguikariria gite kiria ngukwira guthie wikarire akinjia gite kiria wikaragira he mundurume ndakora ikarire handu hariku ne ekuriaga irio na thani iria ekuriagira ni ndi ndamiona kundu kuriku niguo uria mbiriria kunjira ni ngimaka ngiambia kunyitwo ni guoya riria njiririe uguo ri ngiona mundu wa slide na akoma hau thi ngirigwa atiriri kai maundu ma aranjira ri kai ngoma ici nake cia munyita uguo kairitu kaiga ni konaga nyoka ni muthuri waku wa slide riu ni muthuri ni slide na ni akoma hau thi ni Saimo ndaiguire guoya ngimaka na ni anjira muthuri ucio ni muthuri mweru muno na akinjira ngufieria gwikirite na thani iria ekuriagira na uria muona no arikia kunjira guo ni aciraidi ni Saimo ngiamba nginyitwo ni kimako riu nona riu ndi hau metha-ini ndi wika ngirigwo riu ni atia ni na ningitambira gitanda gia ciana ni ngithie ngikoma no ti gukoma ni kwiigirira tondu ndirona riu ona no njuragirwo ciana utuku koguo ndi na guoya tondu kwindi twakoma tukaigua indo bubu utuku na wokira nduri kindu urona riu nona ni mwenye riu ndi na stress tondu ndona tari riu ndinamenya kana ni kuringika ni na nini nyitirwo ni kimako gitahana kimako kiria nyuma na kiatokite riu na ciana nacio cietoro riu ndirenda gukoma ndiigiriire haria ndiroreirio uria gurathie na mbere riu hindi o ni ndonaga atiriri Saimo ta ruthingo-ini uguo ri ni ndona he kanyamu gakoragwo ge kahana tha raundi ya tha uguo tha ikoragwo igana riu kanyamu kau ni ndonaga ni karutaga utheri ka utheri kungona ni karaiyura nyumba ni no watwarana nako ni urona kanyamu kau uria garathi ni Saimo ni ndaga gukoma na thaa 11 riria yakinyire ri ngiukira tondu ciana ni iragithie cukuru ngiukira ngimwira tokira twangutira ciana nigetha ciana ciharirie ithie cukuru twathie na thiine nake niguo ndamwiririe atiriri ni ona umuthi to nginya ciana ithie cukuru ndenda ondaririe ni ndeto iria uraheaga hoa tondu ndenda ciana ciigue ndeto iria uraheaga hoa nicio ndenda unjire akinjira ni ti kuguruka na ni ndiramenya uria ndirakwira ndaingira hoa he mundurume ndirakorire handu hariku akinjari si ndenda unjire atiriri ndaingiria nyumba ndirakorwo hingite murango wa na thiini urari muhinge ndicera ari hinge mundu ucio araimeire ku niguo ndamuririe we nawe ri uraciraindaga niki akinjira ni ndaigure ndathirwo ni hinya ndaigua itari na hinya ni ndirona ona ndagwa hau ndona hati bata wa gukira handu hariku ndona gukienderio hau ndi sawa ndona undu ucio ni Saimo ni ure ndambia kugerera maundu maritu
ru muturire na wambia kurituha Saimo tondu ru nake muthuri uyu riria okire akiona mundurume uyu nyumba ri we ni ataukwo ni jini ona ru kogwe ena guoya onka Saimo ndarenda kuingira nyumba aroka gaikara irima-ini ria mai aimira wira ndaraingira nyumba ngamuria kana kigira atuma wikare nja akanjira nie nyumba iyo uria ndironire nie ko ndingeige ngimuria ru twike atia Saimo na me tambia kuhoya toro ri eja utiguka makonyo ru ona ni tana kihota guikara kuo ciana ciakwa ndireterera ciume cukuru ciaima cukuru magoka magacenjia uniform tukaingirania hamwe nyumba twaingirania nyumba macenjia uniform Saimori tukaumania tugeterera gutuke kugia tumairia gwe kundu twathiaga gukoma kwa mutumia twaina nake murata wakwa magaturehe nyumba iyo tondu ni ndake mahingukira ngorogamera kiria girathie na mbere moka maturehe Saimori tukaruta matirethi na muringiti tugathie gwake ru no ni marake na twathie kwao tondu matire nagia kuria no ithu tugithie kuria ni tuguthie na mutu kuno gwo ni marake na tondu twathie kuria ni marona gia kuria no ru ni ndona muturi uyu Saimoni muritu tondu ithu ni twathie kuria muthuri ona aka makwa guthie gukomako kogo no athire kwa brother yake aikaraga witeithie kogo ru ndigano ya kihiko giakwa ni okethirite atia kogo ru ndacokire guka konuti ndemo cerere ati aha koraga spirit ino ya jini ri niwe waigatagwo nyumba iriku niwe waigatagwo kuo no ru ni ndiamenyete ru ni twakane twakinya handu na nditwatha ru ni ndakinya handu ndona ni nyandirikire muno ru ndeciragia ni buroti yo ringi ina thina ngithama ndathama kuria ndathire ri itambite guthama Saimori ru nani ni ndambia ru gukorwo ni ndiratumirwo majini utuku ru majini mama matumagwo moke majite na ru haha mwana wakwa nake kairitu gaka ndina kurikiria ri kairitu gaka nako ni gakinyaga handu mwina ko gakerereka gakagwa ngamuria kari kikira mugwithia kanjira araigwa thirwo ni hinya riria njiri araigwa akithirwo ni hinya ri ngiambiria guthineka niki ru ndatarira mutumia ure mukurino ni ndamuheto mathina twakwa no ndamunengere ngona ndora na ndarenda kunjira undu ru ngimutariria tumathina turia mwana wakwa ena tu akinjira ni ngugwethera kanithai kuria ukwambia guthie ni undu wa mwana maho ru kunu kuru ndambiriria guthie kanitha ndambiriria guthie kanitha ku Saimo mwana wakwa ru ambia kuhana tare kwa deliverance ku no bado ndarateithikira ku tondu ndi twakinyaga handu twikanitha-ini akanjira ndarona wi arona brutheri ngamuruta nja wa kanitha tugaikaraga akanjira ru mamu ni ndirona kindu ngamuoya ngamucokeria pastor ngagitariria pastor uria mwana aranjira mwana akwa akerwo ikare kigongona yani ni ngerire mathina ma mithemba mingi muno na mwana ucio no ndagika muico ni ndakinyire handu Saimo uria mundu ugaga aumagari uguo ndiri huthira ya gutiga ndiari huthira ya gutiga kairitu kau ngikuwa mwana wakwa hitwito ni muiritu ni kairitu kana ni garetwara kari kindu study 3 hindi iyo na ndaigwa ni riski gukorwo haraihu nanie ngira kairitu tuikuruke Ruiru tugikuruka Ruiru town twarikie tutanarikie tucuguri turia twathiete ri ngikera atiriri tondu na nitwikarite ta wiki igire tutathiete kanitha ri nituthikiririe kihujio kiria kirahujio haria na muhujio riku tugikira bara tugithie he muhujio cio riu ni ndigane muhujia no ni ndiamenyete ari munabii riu munabii uyu ri no uguteithia mwana uriku no uguteithia mwana uyu tondu ithu twathie twarugama hau ri agitungatira andu angi mari mwana uyu ngiri mwana wakwa niguo agwire ngigwa mwana wakwa ari tuha ngigwa tari kimurigo kinene muno nyitiriire ngimurekereria kahora thi ndakaringe thi ngimukomia thi nake mutungatiri uria akiona mwana ni agwa agiuka ona ndanjoria niki hindi mwana agwa mwana etamburukia Saimo na tamburukia maguru na akura maitho na mwana ni athugumira riu mutungatiri akiona mwana utari gukua kuwa akihoera mwana akiona mwana ndarokira agikinya handu akihana ni hoya ria gwithaithanirira riria hoire tondu eraga mwathani atiriri mwana ucio gukita hu agitwaraga na maguru make etikire Ngai etikire gucokeria mwana ucio mihumo ya muoyo erute hau na maguru make aumagaria thi no ndagetikire mwana ucio athirire handu ariku riria rikiri hoya riu aiga ameni mwana wakwa kiigwa mwana wakwa agiukira okira mwana riria onire mwana ni aigwa hu no hoya riu ambiriria mahoya nake gwakiambia kumudeliver mutungatiri ucio ni wekire kairitu kau gakwa deliverance kairitu ka deliver Saimo ri kairitu ni kanjira ni kaigua nyoka nda na ni kaigua nyoka ewe githi na no ndagika mucoria mutungatiri ahoire na mwana ucio ri thina wa mwana ucio Saimo no wathirire
no githira biũ ni ngiinuka na mwana wakwa ndicirie kwa namba ya mutungatiri ucio ni ona umuthi ucio imo ndingikura kuria mutungatiri ucio ingimuruta no umuthi ku ndathiaga mwana ndanateithikira ku rori atiriri hau amukorire haria ndamukorire handu ambite githomo bara ni ndumiriri atwarite ho ndonacokire kuona atiriri mutungatiri ucio aria atungatiria andumiriri koguo hau ni ndumiriri anagirira na ni no ndaiga ate tukaigwe kihunjio no niho mwana wakwa gucoka ekirwo deliverance handu hariku riu sai muthu ni twacoka nyumba twathie na mbere na kung'ang'ana mwana ni adelifwo no bado kuriona maroho mangi me kundu kuriku na kuriona maroho mangi ndiratumirwo tuku ni utuku ndakoma Simon muthenya umwe ngigwa ndokirio na mugambo munene muno ni muthenya ucio Simon niguo wari muthenya wakwa wa mbere kuigwa mugambo wa njariria ngigwa mugambo wa ruma nyumba yothe ngigwa nderwa atiriri ukira ni hindi maroho maria mokite ngiambia kurigwa atiri no ucio ranjita na maroho macio ni mariku undu ucio kiambo kindukania Simon ni ongiuria nikigirathie na mbere ri ni ucio Simon ndambia gwitwo ngitwo ndageria kuhaya Simon ndeigwa njititwo gwitwo ni ta gukua ndirakua ngigwa ni thari ndiraikia riu na ni ndambia gukemera maroho maria ngai mwega ri maroho maria magikinya handu makindekia ngiukira ni ngithie na mbere na ihoya riu hu no ndonire Simon ni ngubatara gukorwo ndi mahoya-ini muno ni ndakinya handu ngiona buroti ino niyo thina reke thame ngithama buroti iria ngithie ngi kuria ndathire Simon kuu nakuo ndaiguaga tari kihiga toria nyumba ya ngorofa ngimomoka ikugwire ugu niguo ndaigua kindu kia ngwira ngacoka ngaigua hehe muringiti ndahumbirwo ngaigua ni ndagariera ngambia kuhoya riu ndahindi ru ndirahoya ndaigua tari ndaigua he kindu kirangunja ukuja ndaigua he kindu kirangunja ta uri ngukorwo wina gitambaya kana uri ngukorwo wina sati umikunje riu ni ndaigua he kaundu ndirakunjwo ka muthemba uriku iye ni ngaigua no ni kuhinyirio ndirahinyirio na hinya ndiri riu ni ngikinya handu Simon ngiona riu no njurire riu ngiona riu ndirabatara ndigwithania na Ngai muno ngiona na mahoya-ini ndirabatara ngorwo ndi mahoya-ini muno angikorwo maroho maya ndatumirwo ri mahoya maria ndirahoya no marahota kundeithia niguo na riu hau niho Simon riu ndatuire matua riu makuhonoka riu ndatua matua makuhonoka Simon na ndera Ngai andeithie riu wici uria ndaiyaga ri ni ndera Ngai andeithie riu anyamurithanie naguo biũ tondu watiga riu ri ndakinyire handu Simon ngitiga ndatiga wega Simon riria ndatuire matua makuhonoka oguo na hindi no ngi no uthia ugeka ati kiambiriria kia maundu maya mothe Simon ri ona hindi no ndiragerera maundu maya ri ona hindi no umenya ndakura ku hindi ndona wira wa promotion no wakinya handu ni ndagira ciana Simon koguo rore ni ndatigana naguo na ndoya ciana ciakwa Simon ni ndaikara nacio na ni ndakinya handu ndona muturire ru no wandituhira tondu ni twoka kwamuranio maroho ma mama jini ndatumagirwo Simon ri ni moka ni twamurithanio na muthuri ni ndatugwo ru nyingi ndewika gwika tena ciana ni cirenda kuria Simon riu koguo ni ndacokereire kia hinya ni ndacokereire okoro riku no ru nigetha njuke ru ndue matua Simon ri riu ndatua matua ma gutigana na okoro ria ni uria ndirona uria ndengerirwo ni maroho ma majini na maundu maria ndiragerera ngiona ni marituha ngiona ru ndaga gutua matua ma gutigana na wici uria maroho ma namo ni mekunina Simon koguo ngiona no nduire matua honoke na njikare ta wendu wa Ngai nigetha hote kwamba kurwa mbara iriku nyambe ndigane na wici na ni ndatua matua Simon riu haria ndatuira matua Simon ri ni ndatua matua na Ngai andeithia Simon na ngira mwathani andeithia ndakanetikire ngacokerera okoro riku ni ndatigana na okoro cio Simon na ni ndagerera thina muingi muno riu mathina ni ndamagera riu ni ndacoka mathina-ini maritu no hindi yo bado no ndiraruithio maroho maria matindeketie Simon no maranyuma thutha koguo ndiri na thayo Simon ona ciana ciakwa gwatuko ithuĩ tutiakomaga ithuĩ Simon ona ni hindi tukomaga no kwi hindi Simon tutangiakomire twaraga twiyoni tondu na ciana nacio ni iretigira riu ni Simon ngigiyagwo ni maundu maya ri haha ni ndathie haha no kuririkana ngikwira ni ndatwara ciringi 30 ri handu hau no hamakiri ndatwara 30 ri he kiundu kia makiria Simon no umuthi undu ucio ni ndiuragia ciuria tondu kiria gitumaga ndiuria Simon ciuria ni kindu kimwe he muciari wahurire thimu akinjira ni agoka gwakwa kwi muthenya fulani
na riria njire ni agoka gwakwa kwi muthenya fulani Saimori ngimuria akinjira magoka mariri mena mutumia ungi wa gicagi ngirigwo mutumia wa gicagi no koguo ni ndendire gukinyira akinjira mutumia no muhoi Ngai na nini ndagietereire muhoi Ngai ungikigwa Simon aroka gwaku no ugikorwo wina thina ningikiona hatikire na thina ngigieterera mutumia uyu magioke na riria mokire Saimori riria maingirire makinya Saimo gwatuikire kwa indo moka kuruta gwakwa ngirigwo indo ici ri koguo niho ndambiririe kuhinguka maitho Saimo ngiambia kwiyuria atiriri indo ici moka kuruta ri na niguo na muciari umwe wakwa indo ici moka kuruta gwakwa ri no ramerete ni kuri indo niguo na mutumia uyu moka nake ri kai kurari mibango eriku toru nake oka ni ndona ningira kabeti-ini gake ni aruta maguta ma gukama na akikinya andu akiuga riu ni ihinda ria kwambiriria kuruta indo mwanaka wakwa ria mukuru ri akirwo ikare hau he kanyamu arutirwo ha mutwe agikirutwo gakigirwo metha iguru nake muiritu ndio niki arutirwo ona ni he kanyamu ndarutirwo aho gatu riu tunyamu twahanaga tari bungo ngirigwo atiriri indo ici turarutwo ri no uramerite guku kuri indo niguo nwanyita ngirigwo uri uramerite guku ni kuri indo ri no undu cio kiamba ukindisa muciari uyu akiuma au marire imire Saimori tugitukwo na mutumia uyu no igwa ni nderwo ni wa gwitu ngienda kwaria na mutumia tondu ndegwa gikuo giake ni kirogomora riria ndaria na mutumia akinjira atiriri we ti wa mucie gwitu no ni mumiru aimite miru riria njire imite miru ngimuria na kuwa amenyete atia akinjira ni makio waine na muciari uriku uria ni ukwaria riria gwagithira na mbere ati ni indo cirarutwo ri he kanyamu karutirwo gite-ini Saimo gagicomorwo na kanyamu kau gacomorwo Saimori gacoretwo nyoka yari nene muno na mutumia ucio akiuga ati nyoka ni ndiakonete maheni ni moru riu gagwituika ati nyoka icoretwo hau ri ni ati twathiriirio itore ituthungukaga nyumba no ni undu ucio niguo mandigithia naya moka kuruta indo ri moka kuruta atia kai mamenyete ni kuri ngiuria kai kwa indo maikitie wanyita Saimo icio ni ciuria ndambirie kwiyuria tondu tutirari na no horo wa kwaria maundu ta mariku no ni nderwo kwi mundu uroka no ria moka ni ambiriria kuruta indo na nugo maundu maria ambia kwaria nyoka ni mawa karatathi aruta ni ona gacoretwo nyoka no ni murarwa ati nyoka yo niyo irabangitwo thiurukaga kundu kuriku utuku no ithuĩ nyumba ni turaigwa indo ikegwa utuku ngiamba ngitikania na maundu maya Saimo no ru haria handigithirie ni riri kwamenyekete atia ni kuri na indo icio niguo wanyita uroka kurehana nigetha indo cirutwo ri ngiuria atiriri kari indo ihinda kai mamenyete kwina indo ciikitio nicio maroka kuruta ni Saimo ndiaria na ngikira Saimo gwenda ndinatheria handu hau ni undu wa kindu kingi tondu ona mutumia ucio wokite gwakwa ri Saimo hindo ni ndoire namba yake na namba yake ngoragwo nayo okay ni mutumia tungihurira thimu Saimo na ndimugwetera maundu macio igwe kana na wige kana aca ni andu ni maragia maundu makoneka ta matari mama ni Saimo no ndimuhurira thimu igwe kana no waria atiriri kana no wagweta maundu mariku macio kana no wagweta maundu macio isipokuwa ni ndinaria ugwa ati ndina uru na mutumia uriku ona ndingienda kugweta ni wa Saimo ni wanyitai tondu ndire na uru nake ni Saimo macio ni maundu maria ni ngerere iguru rigie muturira muturira wakwa na mari ona gitumi Saimo tondu gutiri undu wothe wikikaga Jehova Ngai atoi wi mwega kana wi muru ni ithu twithinagia thiine wa ngoro citu tukona maundu mangi ta matagirire tukona ringi ta tunyarire kire muno no ni hako hena gitumi riu ni Saimo rukumanagia na hau ri ni ndakinya handu ni ndambia ni ndahana ta ndiraregana na maundu maya ma kurutwo indo ici tondu ni ndiakiumite nyonete maundu ta macio Saimo nie njui kana ndaturite njui no muhoire maundu ta macio meke atia mathire na riria gwatwikire ati kwina indo ingi cikurutwo ati kwina indo ingi cigwa kwa nyumba ikurutwo ngikiuga ko ni uhoro wa kuruta indo ri ni maundu macio ndikwenda ni maundu macio ndikwenda Saimo ru ngirega iria ndoni indo iria cirarutwo na iria ciambia kuigirwo metha iguru ngiuga ni maundu macio ndikwenda ngiuga ngemera ni muri uka kuruta hindi ingi no ni kurega ndirare ngiregana na maundu macio Saimo ni iria ndaregania na maundu macio ri
nĩ twaikara ihinda gĩtĩna kĩnene mũno Simon. Na iria twaikaria na njĩra nguhĩ rĩ, nĩ ndoka Simon nĩ ndakinya handũ ngĩkorwo nĩ ndĩrathiĩ kũmatha indo na kũu gwitũ gĩcagi ngokaga kwendia Ruiru. Mũirĩtu wakwa cia thoko ndendagia thoko ya Ruiru. Mũirĩtu wakwa mwana wake akĩrwara kana kanini ke hau to nĩ agũcoka hike ona ndiguga nĩ kũhika ahika nĩagĩa mwana. Na rĩu agĩa mwana Simon niĩ ndĩrarora karũgano gakwa ka maũndũ marĩa ndagereire ndaingatirwo gwitũ nĩ ũndũ wa mwana ũyũ ngereire mathĩna maingĩ nĩ kwagĩrwo kĩene kinya ona ndĩna mwana. Koguo nĩ nderaga Mwathani andeithie ndikanakinya handũ nduĩke atĩ mũirĩtu wakwa no tũhĩtanĩrie nake mwana wake. Wanyita rĩu mwana mũirĩtu wakwa rĩ nĩwe ndĩratigĩra thoko mĩrigo ĩrĩa ĩ thoko rĩ twendia mbia cia wĩra rĩ nĩwe ndĩratigĩra. Ngamũtiga na mwana wake wendagia makorobia tondũ makorobia ndaitaga thoko. Niĩ ngacoka mũgũnda kũmatha makorobia mangĩ Simon. Ndathiĩ kũmatha makorobia mangĩ rĩ rĩu hĩndĩ ona ndathiĩ kũmatha mwana wa na gwitũ kumbe indo ici ciakwa ndĩramatha Simon kũrĩ andũ matarakenio nĩcio thĩinĩ wa nyũmba itũ na niĩ ndiramenya. Yani handũ ũkuone atĩ nĩ gũkenerera ũrakenererwo rĩrĩa ũkwĩrũgamia na ciana ciaku ndũramagia rĩ ngĩona ũndũ ũcio ndũramakenia na ndokire kũnũti ndũramakenia na hĩndĩ ĩyo mwana wakwa arwara. Niĩ ndatigĩra mũirĩtu wĩra marute endagie makorobia thoko nĩ ndathiĩ kũmatha mangĩ mũgũnda. Ngĩmatha ndakinya ta ũmũthĩ rũciinĩ akĩhũrĩra thimũ rũciinĩ tene. Rĩu twĩ kũndũ twatuaga makorobia na my brother kũrĩa rĩu anyonetie tondũ nĩwe wanjethagĩra makorobia ndathiĩ na mũciĩ. Tũgĩtua makorobia na my brother rĩ thimũ ĩkĩhũrwo ngĩoya thimũ. Mũirĩtu akĩnjĩra niĩ mwana wakwa mamu nĩ mũrwaru na ndĩgũkinya ndĩrakinya Ruiru. Akĩnjĩra niĩ mamu mbia iria ũrandigĩire rĩ niĩ ona ndinahota gũthiĩ thoko kwendia makorobia ndĩragũrire irio ndĩraiga nyũmba niĩ ndĩrĩ mbi. Koguo niĩ ndĩragũrĩte irio ici indo iria tũrĩrugaga iria nĩ ndiumaga nĩ ndĩgũraga ndendia kĩrĩa ndendia thoko. Niĩ Simon ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ngĩmwĩra wethiĩ wĩingĩrĩte thibitarĩ nĩgetha ũrĩhe kandi na thimũ. Akĩnjĩra mamu ndĩrarĩha kandi na thimũ yakwa ĩna Fuliza. Ngĩmwe wetiga kũigua ĩna thĩna reke ndĩhe Fuliza yaku na ngũikĩrie mbia kũhota kũrĩha kandi mwana athondekwo. Mũirĩtu agĩkatagwo na mwana agĩgĩthondekwo. Niĩ ngĩkĩona Simon tondũ mwana akĩrĩ thibitarĩ rĩ na mbia nĩ ndaikĩria mũirĩtu mwana na wathondekagwo rĩ ngũingĩra ngari njoke Simon ndige makorobia namo mathũkĩre mũgũnda. Githĩ ti njeterere Simon mathe kĩrĩa ngũmatha gũtuke rũcinĩ rwa mũthenya ũyũ ũngĩ niĩ Simon nyingĩre ngari njoke menye mwana ũcio ũrĩa hana. Niĩ nĩguo ndekire Simon. Na rĩu nĩ ngũgĩtarĩria ndĩkĩmatarĩrie ndarĩrie o andũ a nyũmba ndĩkĩmere ũrĩa kũhana. No Simon reke ngwĩre iterĩte baba atĩ gũthire 1 2 3 na ndio ndamwĩrĩte baba rĩrĩa ingĩrĩra nyũmba njarũkĩte. Agĩkĩnjĩria rĩu rĩ mwana tondũ nĩ arwarire rĩ ũregire gũcoka nĩkĩ. Ngĩmwĩra ndingĩhotire gũtiga mĩrigo ĩrĩa ngwethete tondũ ndamĩtiga no ĩthũkĩire gũkũ na tondũ mwana e thibitarĩ rĩ nyonie mwana athondekwo niĩ nĩ ngakinya kũndũ kũu rũciũ. Agĩkĩnjĩra rĩu rĩ ndĩrenda ũnjĩrie atĩrĩrĩ atĩ waigire wendo ciarĩtwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Ona maũndũ marĩa mambĩrĩria rĩ ngĩmwĩra niĩ baba maũndũ macio niĩ ndĩmoĩ na niĩ ndirĩ mũndũ twanaria nake ona wa nyũmba ĩno itũ igũrũ rĩgiĩ maũndũ ta macio wanjĩra. Ngĩmũria baba niĩ ndĩndakwĩra ũguo akĩnjĩra aca. Ngĩmwĩra mami ndĩndakwĩra ũguo hĩndĩ mami hau. Mami ndĩndakwĩra ũguo aca. Ngĩmwĩra niĩ baba niĩ maũndũ macio ndio. Akĩnjĩra to ũguo tu ndĩrenda ũnjĩrie atĩrĩrĩ mũigire mũtigoka kũracia gũkũ. Rĩu no ndataũkĩirwo ndĩ mũtego-inĩ nĩ gũtegwo ndĩrategwo. Rĩu ngĩra Mwathani andeithie gũcokia ciũria iria ngũrio tondũ ndaga ũgĩ nĩ nguona thĩna na nĩ ũtukũ. Karĩ ũrĩa ũraciria. Ũguo nĩguo ndeyũririe Simon. Ndoka ndĩna ũhoro mwega mũno wa broti ndĩnacio kũrĩa mwena wa Gĩtengera. Broti ci handũ hega mũno in a gated community in a controlled area na broti ci harĩa cirĩ no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu. Ũguo kuma Gĩtengera town ti handũ hanene. Ũguo we wĩ hau hihi ũngĩenda gũceto family yaku aikon wendaga gwaka handũ ta mũciĩ handũ hega handũ ũngĩceto family yaku handũ ũngĩikara wega ka estate controlled gathaka we Waitonga ihinda tiringi nĩ rĩrĩ ndĩna broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price nĩ kuga atĩ no ũhũrĩre na twarie o hanini tumenye kĩrĩa gĩkũrengera na kũrĩa Gĩtengera nĩ ndĩronire nĩ gũkũrĩte mũno tondũ actually gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ nakĩo
kwina mathibitari maingi muno, kwina fegi gutire fegi gutari, ma supermarket mekuo, mathukuru mekuo, ma college mekuo. Uguo ni kundu ungithie no seto immediately, na wigitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthie kundu kungi gwika maundu maku, tondu maundu mothe mekuria. Broti shida kwenda ni shiringi milioni 5 peke yake, na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1. Handu haria shiri ni handu hakurite muno, uguo ni kuga hena thitima, kwina mai, indo iria ciothe cibataranagia kwina cio. Mikawa ira ikuria ni mikawa miega, ungithiaga ma gardens, ungithiaga kahore na family yaku. Nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari, ni njui ni ukuonio mbica icio ciothe hau. Ni undu wohoro makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724 3313 nigetha twariririe tumenye uri ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku, handu ungiseto family yaku. Kitengera Milimani Estate, mko karibu sana, asanteni sana. Ngimwira baba mundu ngiona tokite ri ni kuga ndebangite akija githe gutire githe muti ugire kwi mundu wogire ate mutingirehe mbia kundu kwina mbia te turakoroka ciugo cia ng'ombe. Ngimwira baba ngiguo cia waririo guo ri aririo guo ni tondu ndari na tondu korwa ri na kindu gia guka kurehe ni guka angioire ikinya ria guka no ndwagirwo gukuo ndu cia te tondu weguire he mundu waigite atia he my sister waritie miario na nie ngaigua. Ngimwira aritio guo ni gukorwo ndari na kindu agikira ndiria kirire ri nie Simon gicirio horo tari guthira wathira. Gicirio horo ni wathira no igwe ni ndamba kurio ndaigire ndiciaranirwo na andu aku no igwe ni ndorio horo wa ruracio ngirigwo riu ri ndicinguri ndathie kuracia ona mundu ndakiheagwo ihinda in case ungigakienda gugithie kwigura Ngai angiguteithia kana ukirumirira makinya maria marumagirirwo Simon kiria ukahota kuona ni ugagitwara onyita undu cio kiambo kijanga kiamba gitukana na maundu macio no ndirenda kumuria tondu ne na maundu enamo. Akinjuria atiriri Simon ndirenda gukuria atiriri inywe kwanyu mwena ngania na munyonaga to ni mutikanyona wiro ndorio kana ni atwonaga gwitu na my sister. Ngimwira sa ngimenya ni gukanio ndirakanio guthie kundu kuriko tondu Simon ingiko unginjuria kana ni unyonaga gwakwa ri githe nduranjuria gwaku ni kinjuka gwika. Nginyita miario ria nderwo Simon ngikira hau niho ndakirire Simon ngiona miario yathie makiria hau ni kurehe thina ngikira ngira Ngai andeithie ngire na ngira mwathania ingiorio kiuria kingi anengera ugo wa gugicokia ni Simon hau twatiganire hau na miario iyo rucini ngiukira tene muno riria ndokerire ni ndathie gutuma ngunia cia makorofia bara ngithie ngituma ngunia ciakwa Simon riu nake hindio ni imire na we ni athire ni ngituma ngunia ciakwa cia makorofia igikinya ithaa nie njagirwo gukorwo ngimenya uria makorofia mako mekuharuka maragwa tauni tondu hondokaga kuwera ngari riu nie ndi maragwa tauni sorry ndi haria muciiri mami ni ndona ni athungukire muno hau ndo ni arathinika no ndarahota kwaria ngigiciria iherenda ndimuhuterie miarie no aratigire tukiaria na baba tondu we ni athie riko kuruga ni atutiga na baba no ni ndahuteria mami no ndiramuhuteria David hena my brother me handu hariku ngihuteria mami ngiuria mami atiriri ni mami ndiramakire itanjira ni ate baba aranjirire akinjuria karakwiriria atia ngimura aranjuririe atiriri aranjuririe kana ithuĩ twe na my sister ni tumuonaga gwake ngimuria uguo tukwirwo gwake kana ni tumuonaga gwitu ngimuria uguo ni kwirwo atia akinjira arenda guthondeka ndamugiaga ngikimuria uhoro wa gutugia hau wokira ha nigwa riu nake agitwikira mukari muno mami akinjira riu ri urenda kunjira Simon waku ndaguteithagia Simon ndaguteithagia we ndenda gukuria we nduri wa muci uyu we nduri wa muci uyu we ngimwana ni ndinaiga ndire wa muci uyu na tuciaritwo turi aingi ni nikiuria ngukuragia na ni ndigukuragia nao ni ndigukuragia na uru no uhoro wa Simon wakwa reke tutiga kuwaririria handu hariku ngimwana na ni ndaigire gutire mwana wakwa tukaririria uhoro wake na mundu ni maundu maria ngereire muturire-ini wakwa ni njiganitwo nimo riu ni hau ni ho hakirehire thina tondu ni ndarega twariririe ndeto cia mwana wakwa handu hariku kana ni andeithagia kana ndandeithagia
hau riu no ndakirirwo nie ndi takataka no muciari akenjira nie ndi takataka na ndikindu gitari kiene na ona ni ararigwo ku nikindireka ku my brother mwakimwira atiriri akimwira tigana na Alice ni guthia Alice ni guthia thiete na mirigo yake ni arikitie kuoha ni ona ndiramenya niki mutiagirwo guko mukinenehia ndeto makeria handu hau Alice indo ni cikurukite imwe maragwa na riu twe hakuwe kurikia mirigo yaku akimwira akira muciari we ikuruka muci tigana na Alice ithu tumukuire mirigo tondu hindu ira mirigo yakwa ira kuona brothers reke turikie mirigo ya Alice tumukinyire indo ciake maragwa we athie thayo nawe utigwo ni Simon ngikiinuka ndainuka githithie ru process ya mwana kurora mwana wakwa wodi ni Simon mwana wakwa komera wodi hau na kiabina mwana ciake korwo ru ni kana gaikarite gakirwara gatone gakomete wodi ya ruiro maita matatu ni ndie ndona mundu witu okite kurora mwana ucio ni ona aciari aria kana thiina wa nyumba yo jiaritwo ndie ndona mundu ona umwe Simon ni ndakinyire handu ngira mwathani no wega tondu ni etikirie kuhitha moyo wa mwana ucio tondu na korwo hihi kwa ngerekano magiukire mamuone na Ngai agakorwo na mwana ucio ri ndingiona uira wa kuruta ati njugi ati Ngai hinda riu ni akorirwe hamwe nani niguo nwanyita ngiganira Simon no ru ni Simon ndoka ni ndarekia maundu macio mothe na ni ndaikara my sister ni agustoka atumwo sister yako atumwo ri agitumwo ke anjire tukundikana kinye na baba ona ngigakua ri mathiko make ndikana kinye riria ndaririe ngimwe hatikire na thina ngimwe na korwo niguo nakuri hatire na thina ngimwe ni ndaigua na ngikorwo guo no guo ri hatire na thina umwira ni uranjeri umwira ni uranjerire tugigitigana twatigana riria twatiganire ri niguo ndakorwo ndaina rwimbo ru hindi no maundu ma maroka ri niguo ndakorwo ndaina rwimbo ndainire rwimbo rwigaga ni thengio Ngai ni kunduta nyumba itu kuria ndanyararirwo nginya ngiingatwo ngirutororwo ngirwo nyumagare ui Ngai baba ndwandiganirie riu ndaina rwimbo ruu ri rwimbo rungi bado rwari studio na ruo ni video kana audio rwimbo ruru rwane thengio Ngai riu ni ndarutite audio na video na ngikia rwimbo YouTube riu ndakunengere uhoro wa mieri 3 riu irathie ithirite riu rwimbo rwa YouTube hindi yo maundu maru ndakunengera maundu ma juice riu ni rwimbo rwa YouTube na he rwimbo rungi ndarutite audio theri rwimbo ru ndaruinite atiriri andu itunda muthaitha amutika ajethe ndatonga kirathimo giakwa turiana atu anato wakwa mutika ajethe ndatonga riu rwimbo ruru ri ndiarurutite video riu ni rwimbo ruru rwigwikire Simon riu hau niho ndokire riu kuhana tari kurumwo ndirarumwo riu hau muciari ni erehe life agioka akigora hakwa wira-ini oka ngora hakwa wira-ini muciari ni oka riu ni angora watumanire kiuga gwake ndikana kinye na nie ndatigana na gwake Simon nowe niwe woka riu kunjetha ndaina rwimbo rwo mutika njethe ndiriokire Simon ri akirugama wira mbere ya wira wakwa nie ndiarire kwaria ngikira ki tondu ndona ni moka na my sister na ndirenda kwaria nyume na uhoro ndenda maime na maundu maria nigetha njigwe na maundu mariku menamo riria ndakirire ri muciari akinjira riu ni ndoka ni ndoka riu na ndiukite na wega na hena maundu njukite gukwariria ngimura maundu macio ri tutikwariria andu ariku ni wira-ini na hena customer nyingi muno andu ariku na kwari githakia hwaini ngimura nengere ndagika imwe tu tuthunguke na hau he haria tukwariria maundu macio riu ni ndiraruta wira-ini wakwa ngimatwara kanitha wina hau wa deliverance tukirugama hau kihingo-ini gia kuingira kanitha ngimera riu no munjire hau niho ndakirwo ni undu wa kuina rwimbo rwakwa rwa mbere nguhurwo faini ya milioni 1 wahurwo faini niki ndahurwo faini tondu ni maiga ati rwimbo ru ni maraiganirwa ni ruramahutia ni ruracogera ngui maige kwisa aigire ni maratemwo ni ruo haya uguo milioni ithie milioni ni ngiathire ngicoka ngirwo na ruo ruru ndaina na ruo ruru ndaina mutika njethe ati andu itu ndamuthaitha mutika njethe ndatonga na ruo ngirwo ni nguhurwo faini ya milioni 1 haya icio ni milioni 2 ni milioni 2
riu hindi yo Saimori ni nderu ndirahura fine ya 2.5 million matano maumaku matano mauma tondu ni nderu ni ndagwetire ritwa riake no agwetire ndikuga ndiagwetete ritwa riake na ngigweta ritwa riake ni ndire na mahitia tondu ni baba Saimo tondu baba wanyu ndungimugweta ritwa we mahitia no akorwo ti baba wanyu niguo aiko ti baba wanyu ri ena right ya gukuria ni na ndire baba wanyu ri uragweta niki niguo no anyita koguo ni ndia mugwetaga ndina ni engi na njira nguhindia kiri na uru ngiuga atia ona korwo ndagwetire ritwa riake ndiagwetete ndina uru ni Saimo na riria twagikinyanirie hau Saimo ri ona tukiaria miario no anjiraga atiri no menya ndirakurekondi maundu maria mothe turaria handu hariku ngimwera nie ndire na thina ona korwo ni murekondi ona korwo twarara tukiaria ri murekondi maundu maria mothe tukwaria ri kihoto ni atiriri milioni icio 2,500 ri ndire hindi ngaruta na niko kuona ni wagirirwo kuruta ruho no ndonirwo ni ndomia mutwe ngiuga ndire hindi ngaruta na ngimwera ngirithate ni ndarutire orira waigete ati ono ngigakwa ni ngakurehere ng'ombe igire mberera-ini ngimwera icio ndakuheire tondu ndiari na ugi na ndiari no menyo no ihinda riri ndire kindu ndiraruta ngimwera no ndu uria ngwika ni gutire hindi tukambicana nawe na ni gutire hindi tugaikania ciugo nawe ni koguo maundu maria mothe murithia mugabanga na kumubangage no ni ndugeterera ati handu turambicana nawe ni gutire handu turambicana nawe na ngimwera nie ni nguhete gitio na ni ngwendete no nyenda unjire atiriri kana niwe baba angikorwo tuwe baba menye akinjira ihi ha nini baba wanyu ri nini ni ria njirigwo Simon ngikira na ndiendire tongerere ciugo ingi tugitigana atia ni tugitigana uguo Simon riu twatigana uguo haha riu twatigana ri kumbe riu Simon hindi no riu ndiroka hindi no riu ndirareherwa maundu mangi tagio 2.5 million target yari ni in case tondu ringi magiciritie ni meguka ringi turuganirire no anyita mecitie he maundu meguka turuganirire na riu ni mari na mibango mabangite no nie ndiamenyete ndacokire kumenya thutha wa thiku igiri tondu thutha wa thiku igiri cia thira ri niguo ndonire he rugano mekirire YouTube na rugano ru mekira YouTube ri gugituika ni marokite kunjetha wanyita koguo ngiona wari mutego ati in case korwo ni uria mundu akoragwo atari na ugi ati andu aya ni maturite magwikita maundu uhane tari revenge uguo niguo ndategetwo nigetha njarie nigetha riu ngwiciria mone material cia maundu maria meguthie naki kwaria maria meguthie namo kwaria ni Simon ri thutha wa gwikora niguo ndakionire rugano rone mekira YouTube no ndathikiriria rugano ruria ri ni ndathikiriria ndendia kuruthikiriria ndikigwe kuria mararia uru wakwa no ria kuria ndamekire uru kana ndamekire uru na king no ndathikiriria ndaigwira makiuga atiriri ati ni kumaruma ndimarumaga ati ni kwagira aciari gitio ngirigwa atiriri aciari ndiragira gitio Simon ri ni ndire thiine wa nyumba iyo nyumba iria ndaimire mwana wakwa ewa mwaka mwana mieri 8 thaici ni mwanake wina miaka 26 turaganira itio haha na tutiriikarania na nie Simon riria ndanathie gwitu ndie ndanathie ku ngakorwo ati no ndare kundu kuriku ni ona kungituko na tahinde my brother akuite tathutha wa miaka iri uguo ndathia macaka ya muthenya hwaine kabanginya nyumba ona thaa 5 no make sure ni ndarara gwakwa to ndire handu tungikuruhana to ni nyendete muno ni ndakinyira handu ngiona nditheme nguruhano cia muci uriku nditheme nguruhano cia muci ucio riu maundu Simon magikoretwo mario maingi no gikinya handu ngira mwathani ni wega kundu makinyira handu makiuga ati riu ni undu wa nyembo icio ngwiciria nicio ciahuragwo ati wangana ndire na kiheo ati wangana ndire na kiheo gia kuina to maundu yani maundu riu ngirigwa atiriri riu ndangeri guthikiriria ndarigagwo ati thina wakwa ni uriku kiria ndamekire tondu Simon kwi mundu umaga kwao to ni oraganire mundu ni ngatagwo kwao tondu ni murogi mundu ni ngatagwo kwao Simon tondu ni hena mwana wao endaga kuuraga ringi ni endaga kuuraga baba wao kana mamu wao no ndathikiriria ri ngigwa maigate thina wakwa ri ati ni kumaruma riu ndarigagwo atiriri turumanagira na uku na ndikire kuria tiga ni hindi o ndathie kumatha no na hindi o ndathie kumatha ciuria ici ndirorio Simon ri ni ndirorio ciuria ngirite na ni utuku no urumaga we no urumaga niguo ndarigirwo kana no ugaga uguo
ndaigura makiaria miario rugano-ini ru sister cia kukana ni sister cia riri no ru ri thina wa mucio witu ri ingiuga ati ni ngwicogagirwo ugakora aria maciaritwo ku mari iritu nyambe njue turi aria tuciaranirwo nao ni mabrother makwa cemo matire mbara tu mabrother magima muno na ndugakora magigukirira muthenya ona umwe na ni andu moi kwikario no meikaragia kwao no ugakora ithu tu my sister aria tuciaritwo thina wa mucio ucio aru mekinyete handu magetenga tondu magikinyira handu magetenga tondu nie ni ndarega company ni ndarega kwa my brother iria kurarahurwo bara ni gukorwo ndikundu kuriku nie ni ndarega koguo na ndathie in case ingiuma hathie mucire ni nguthi nyingire misi ya brother ciakwa no matingikinya kundu kuriku koguo nikio ngwirwo nie ndi muru njirwo ndi kindu gitari kiene na kindu gitari kiega tondu nie mutumia wa my brother riturorania nake kisaimo ona hatire na tinie ndamurehira thiini wa muci ucio nena muthuri wake ro muigite kundu kuriku na nie mwenyewe ona nie ri ndakinyire ihinda riakwa ria kuma kundu kuu na ngiu na nie ndamenya maundu maria ngereire iko nie njeretwo kuu na ngagerera maundu maria ngereire ri yo nake woka we ni mwaki nie no ndigetekira gutwike ati ni ngunyitanira ati nduike ni tukumahinyiriria hamwe ugitekira ndwanyita ru thina wakwa kangikioneka atiriri nie ngadire mwega uranyitanira nao tondu kwi maundu ndirarega kunyitanira kwi maundu ndirare kwi maundu we urarega nie kwi maundu ndirarega tondu riri ndakwira nie gwitu gutire aciari akwa ti akurino na iguru rigi family ria njiaritwo ti akurino koguo nie ndekorire thina wa mucio ucio ndi wika na ndakinyire handu saimo gikorwo ngihurwo bara nene muno na angi magikinya handu makauga makaigaga ate ngade haga ngaitamba ate ngade na gitamba kia girini ngade na kia redi ngade ciaki wanyita riu ngiona atiriri titamba thina asa ona tiremba thina saimo wanyita no he maundu saimo itangienda kumaria tondu maundu macio saimo ingiari ngioneka tari bara ndi nayo na ni ndikona bara nao ona muciari ucio na my sisters ni ndi mundu ngode na uru nake no kihumo kia maundu maya mothe saimo ri mandu ko maigaga uthamaki no uthamaki ndukanagirira no ngiona uthamaki urokirira uri ungi menya he handu hena the menya he handu hena thina ndikwa ngerekana kwi mundu ngigwa rugano ru euria atiriri saimo muciari na mwana wake ri atia kungithia atia makoro matiraiguithania wanyita saimo ngina rwimbo rura rwakwa rwa mbere ndainire ciugo cia guthia atiriri ati ni thengio Ngai ni undu wa kunduta thiini wa nyumba itu kuria ndaingatirwo kuria ndanyararirwo kinya ngingatwo kora ciaragio horo wigie Josefu uri ingatirwo nigetha thie bururi wa Misiri wanyita na hii kwi mundu ngiuria atiriri saimo gitumi kia maundu ma mothe niki saimo ni ukurikana gwi ciugo ngwiririe ati undu wothe wikika wina gitumi wi mwega kana wi mwega kana wi muru no ni no nyende gutheria njugi ati ndikoragwo na thina nao ona korwo no manjukirire ona korwo no marahure bare ngitigeo makoretwo manjukireire nao bare ya mana njara hurira ona korwo no mathie na mbere ndire hindi tukangethanira nao asa no one mandu ithi kinya mahinda maria Ngai akona bare we kinya mui we Ngai we mwenyewe riria kamirugamia ri ni gathira no tinie ni saimo ndakinyire handu ngira mwathani andeithie we aruage bara ciakwa no tinie tondu saimo no wiruire bara hoto wiruire bara muno woneke na watorio koguo ngwendaga kwari ndiraria maundu maya saimo ati ni gukorwo ndina woru nao asa ni ndire nao saimo no hare mundu endaga kwari iguru rigie maundu maria anagerera tondu mahinda mangi saimo no waragia maundu ukaigua ngoro yaku ni yathera ukaigua kwi maundu makwa uka tondu gwe kundu tangihota guthia akira pahali kinya hare wikarite saimo ugakorwo ati andu aria mwena wate ni uri mamenyithagia maundu no banyita koguo ni ukinyaga handu ukaigua ni uraremwo ukaigua ngoro yaku iturage hinyiririka iture hinyiririkaga no waria kiria gi thiini waku saimo ri ngoro yaku no igua ni yathera no kaigua kwina mirigu engi yakwa uku thank you muno ni kwaria na nie ri ugoga ni njui ni ma niguo kwindeto ona utangihota guthii ukiheaga mundu na ona ringi kuri ona andu ringi a family manakinyirirwo ni ndeto ta icio makaigua Alice ni ekire atia ni ngatiro kana ni aikaririe kana ni aruma muciari
na magikumena with no reason ko mundu ngigwo guo esiria ni madana maruma ru tondu ngihota guthi kumera ndingihota guthi ngimera gomwe ciokire nigetha mundu akeyaragia niguo na guku ithu tukoragwo tweza family na riria we yari uguo ri guku ni gucemania na andu ingi muno managerera maundu ta macio kana ona maritu gukira macio ringi magakwariria ukaigua atiriri Ngai ugicemania na mundu wateirwo ni nyina hahe munini maundu ni maritu sai na nyina ndendaga kumuona ni wacemania na maundu ta macio ni wonaga atiriri uguo nani ni ndirabatara kwiyumiriria Simon ni ndirakwira ni maundu maria ngereire ni nona mwanaka wakwa wa mbere irua riathire kuhoyo gukigirio no riu mwanake no amugirie irua mundu aciari maigirie atire na njira nguhi ate mwana wakwa anjire maundu maria abatarite ero atia mwana waku akwire mwana wakwa njire ahoe irua na njira nguhi aca we ndagiko riu ri reke tareke ngwire undu umwe ona reke nguteithie thiini wa bururi ria turatura kana thiria turatura ni ona ndingikublame ni kumenana na aciari asa kana gukorwo aciari aku matikwarageria ni ngoretwo na ng'ano icio nyingi muno haha toxic parents asa na ndirago support ndige ni wikite wega tondu nawe ndiwe party irio changi unaona no ko hihio nao mangikara hau ri no ko no marie mugi atiriri mugi ndigi mahota kugwa uno he mundu ugire atiriri ungiandika kenda haha uguo ri mundu amirore na gukwa kuone kenda no uri urugamite na kuria ukwire ni ithathatu mutinde mugikate mugikararania uguo mundu ena party yake nona na riu hau haria ndiraigua mahitia maingirire ri tondu na ko kwanagia mahitia ri mwana muciare ndateagwo niguo na we gutire hindi ungitigira mamu wanyu kirumi kana baba wanyu no baba wanyu no agutigire na Biblia ni twirite atiriri tia thoguo na nyukwa nigetha matuko maku megete maingĩ nayo Biblia igacoka kauga atiriri na inyua ciari mutikana rakarie ciana cianyu undu uria nguga ni atiriri uhoro cio waku wothe ri tondu Ngai tutingimuhitha undu wothe niguo Ngai ni aoi Ngai ni onaga maundu mothe uguo Ngai athima uguo ni aramenya atiriri Alice niwe wina mahitia kana ithe niwe wina mahitia niguo Ngai atua acira na manakihoto na ndungimuhaka niguo na nie riu undu uria ungenagia ni atiriri ati ona ungikorwo ona president witu angirwa matha icio ugi atiriri na kamundu gaka gagwitwo Saimori kanona uria twitigirite muno president wa America niguo augire ndiragatara niguo atikurara ni riu ngithi kuriboti kurio gutiri no kwi Ngai niguo njire Ngai tondu tuaga cira na manakihoto ndwira cira bare no mwene muoyo no mwene muoyo ni Ngai uguo cio no ugenda kurara nake Ngai amwire atiriri ukahaha niguo toni ni mwene muoyo uguo Ngai atuaga cira na manakihoto na hakinya hau haciari ni njugaga atiriri muciari no akomene muciari no agukirire tondu toguo tuga ndungimutigira kirumi nowe ethe wao ethe wa Ngai niguo na taru he maandiko tuthomaga kana ni tuhunjagirio ni ahunjia tukerwo atiriri ndukanorote ndungata ya Ngai niguo no ru ndungata ino waraga kumiorota ri he no rio mituagira cira na cira wocio koragwo wi muru na wi mururu uguo gikorwo biu Ngai ni ararora kona atiriri mwana uyu gwitwo Alice aciari yake nio mena thina na nio mamutindikite uguo niguo ugweterera Ngai ucio nona tondu Ngai no agakurwire no akandwirira muthenya umwe wa mithenya no agakurwirira amwire riu we mwana uyu ndakuheire he muthuri witagwo Mankusha njiraga atiriri waheo mwana ari waheo mwana ucio uhote kumutirithia akinya hau mbere nona Ngai ni gukwihokera mwana ucio na tondu ni akwihokera mwana ucio ri ndwagirirwo riwe atiru ni ndakuni riwe wi mwana waku no njike nayo uria ngwenda no anyita tondu mwana ucio ni angiahirwo mundu ki kwina andu marahoya ciana na matiri uguo Ngai akwihokeire ciana icio nigetha ucirore wega no ta muhunjia uria ehokakirwo ng'ondu ungiaga kurora mwana ucio wega ri wina ituiro na Ngai ni agutwira cira nawe wi mwana riu we Alice ungithuthuria ngoro-ini yaku wigua atiriri tondu ni ndikwenda kugwa mwena wothe bara cia family ni nditu na ni cia wana nona ungithuthuria wigua atiriri ni ndanagira baba gitio ndanagira mami gitio ndugeciria ati ndugakorwo tondu
hena consequences tia thoguo na nyukwa nigetha ki matuko maku maingi waga kumatia kuga ni kunyiha manyiha marengagwo hu no tita uguo cira ucio no wa Ngai na angĩkorwo biũ we no igua atiriri ni ndanaga gutia aciari akwa tondu nyingire ke ngwire Alice hatirĩ kĩndũ kĩũru na hatirĩ kĩndũ kĩruo ta mwana agĩte gutia mũciari ndiragutwira cira ona ndio ndo matĩĩte ndiye kwenda ndiwe cira wao na ndiwe mwena wao mwena waku ndo ndathikĩrĩrie ona we mwana kĩcio waku angĩaga gutia ri ũngĩgua ruo ruhana atĩa ũguo ri consequences cikoragwo cirĩrĩ nawe ndũgatĩo nĩ ciana ciaku na ũgatinĩrio matuko uguo gutire mundu utari na judgment uguo undu ringiuga ni atiriri take your part angikorwo fifi ni ramenya wana hetiria babanyu kana mamu wanyu hihi he kaundu wekire makirakara gakimatriga no na guthi kuherera muciari kana na mundu o wothe it will cost you nothing nona gutire kindu kingi gu cost mami baba ndakuhitirie ni undu wondu muna baba kana mami ni hada kurumire nona sai muthina wa ciari yakwa ni riri ni kindu kimwe taru tuko tuciaritwo nyumba imwe ri tungihitania na mamiri kana tuhitania na my brother omwe ri ni wendo aguro guka gucogera ngui iyo wi muciari mwega ri titiguo taru ni mamiri ri ari muyo ndonageka gatiriri angeiguire Simon mahitanitie na mundu ri yothe twetagwo gicagi bas niki murorania na uyu na hatire mwena akugwa ati woyo kana woyo okoro we niwe uma na mahitia akwira ucio ngiathie mugatigwo nake mukaraniria ndikana igũndũ to cio ringi guku noguo niguo muciari akaga no muciari ndagĩrĩirwo nĩ gũcogera ngũĩ na muciari ndagĩrĩirwo nĩ kũmena mwana ati tondu ndari kindu kuria aciari mekaga uguo kuria aciari makoma mahana uguo nona ati muciari agwitia kindu waga ni thina no hau niho njugaga atiriri hangikinya hau ri mundu atigagira Ngai maundu mothe niguo tondu Ngai atuaga cira na mana kihoto na reke ngwire ma tondu ino niyo ma o uria wiguaga ati ndugakoma utasai tora wana sai ndugathi kurihiri iguru atia ni guku the maundu maria waneka nona muthuri wanjirire atiriri Simon kahura mamu wanyu kana hura babanyu umenya no ukahurwo ni ciana ciaku niguo nona na niguo na kihe example na muthuri fulani wahurite ithe ahurirwo ni hia cia Kenya inya muriu wanyita niguo na karugano kau niho kaumire kimuria no uri kuhura babanyu ri akenjira ungiona uguo uria na uria ri na onake ni ahurite ithe na ma twatwire tugikora niguo you see uguo no kundu kuriku no gukothe we wa gutia aciari aku riu ciana ciaku cigagutia atia itingihota stigekate stigigutia na undu ungi ngikwira ni atiriri okoro ni ta sister ciaku ri na brother ciaku ri kana sister ciaku hi ni ciragukirira ri ndugithi kuinamirira mundu Simon utigane nake na weikare maica so long as ni ura feel ni ndire na thire na mundu toguo wauga haha ndire na thire na mundu na ndiramenya ndire na uru reke ndeikarie maica makwa niguo ikara maica maku utari na uru na mundu ri na mundu othe maundu maya mekura ni maingi muno niguo na gutire mucio tari mathina niguo misi yothe ri ndakwira ma magiaga ni maritu haka Simon reke ngure Alice gutire misi tari mathina mangi mathikire maritu muno ndakwira uguo ona gwitu ndikana wanyita witu ni nyonaga atiriri Simon ria muro ria konero ria reganire na mucio cio nikio ndamukiro na njira nene uguo koguo ni ndakinyire handu ngitauku bara yakwa kuria yumaga niko rundo wa bata muno ri uria ndataukirwo uguo Simon ri ngira Ngai andeithie niguo andeithie kundwirira bara iriku iyo undu ria guthia ni riri angikorwo no wone he undu tocio hihi urarwa hihi na kwanyu ri undu wa bata muno ri wita weri no wagirirwo ni kumahoyagira niguo meke atia magaruruke tondu reke ngwire Ngai ni amuraga mundu umwe nigetha akure mucio wao kuma maundu-ini mariku hihi maria mangikorwo me thiini wa thina wa mucio witu njuthagiriria ngona thina munene ndukorwo wi kindu kingi tondu tariu Simon tuciaranirwo nawe we ungihitia kana ona ko ina kahitia kanini kau ge kwarererwo na kugwo toy na riu nona thina wiha ni kihumo
kuge kwarĩrĩrwo nako nako ũngĩgakorwo wĩna gathĩna gaku ũragerera handũ ha ũkĩmenyeke ũrĩa mũngĩteithania tondũ andũ acio nĩo anyu no ũndũ ũngĩkwĩra nĩ kwarĩrĩrwo nako Alice reke ngwĩre ũndũ mwega mũno ũndũ mwega mũno mũno no gũteithia na gũteithia mũndũ ũngĩ wothe wĩ haha weri thaici wĩ mũtumia na ndaigua na kũringana ũrĩa wandaria ndaigua rĩu wĩ mwĩte cũcũ nĩguo no nyende wĩke atĩrĩrĩ wĩikarie maica maku nĩguo nona tiga kwenda nona hau nĩ ngwenda kwaria haha rĩngĩ njĩre ona airĩtu arĩa me haha nona tiwe ngũ point mũno tondũ tarĩu he mũirĩtu ũrahũrire thimũ aranjĩra Saimo imagine ndĩrahũrire mami thimũ ndendaga gũthiĩ wĩra ndĩramwĩra ndĩmũtwarĩre ciana ciakwa ikare nacio ararega atakiagĩrĩirwo gũikara nacio hizo ni watoto wako no wendire nĩ thimũ mwanyu ndamũrerire na mũkĩigana inyuĩ mũtwarire ku amũrerire aikarire na inyuĩ tiga gũthiĩ kũmũigĩrĩra mĩrigo etĩkĩra nĩ sawa na ngĩrega ndwagĩrĩirwo gũtake offense you see tiga kũmũtwarĩra responsibility citarĩ ciake andũ aingĩ a family nĩ makoragwo na kĩndũ gĩtagwo entitlement atĩ tondũ rĩu we nĩ wona brother yaku fulani kana sister yaku fulani sawa ũgathondeka no nginya agũteithie it is not right no anyita atĩ tondũ rĩu we wĩna gathĩna ndahũrĩra sister yakwa kwerwo atĩ my sister nĩ ndahingĩrwo nyũmba ndũkĩndeithia akarega ũkarakara ũkaigua ndeto icio na kũu cirehaga mbara ũngĩenda wega ikara maica maku no na korwo nĩ ũrona hena mbara icio atakĩ akũima ũgwĩka atĩa ũgũikara ũguo ũraikarĩte ũngĩona mũtiratwarana na mũndũ na mũtiragucania eko nĩ hararehe ngucanio ta icio ndũikare maica maku ona korwo ndũrĩ na arata Ngai agwĩkũrathima nĩguo kahe mũndũ Ngai atangĩrathima gũtirĩ mũndũ Ngai atangĩrathima tondũ reke ngwĩre tũcucu tũu nĩtuo tũthũkagia mĩciĩ mĩingĩ na aciari mangĩkorwo ndikwenda kũhũthĩra kiugo kĩu njuge matarĩ na ũũgĩ nĩ ũkoraga mĩciĩ nĩ eka atĩa tondũ so long as mũciari muoyo mama mũciĩ waku ndwagĩrĩirwo nĩ kũgwa tondũ we nĩwe wagĩrĩirwo gũtake responsibility ya ciana ici waigua ng'ania nĩ araria ndeto cia ng'ania ndũkananjĩre ndeto cia ng'ania rĩngĩ no anyita no rĩu ũngĩkorwo we wĩ mũciari waigua rĩu we woka kũhe ndeto ciaku nĩ ndĩronete ũguo ũcio ti mũciari kĩrĩa na nĩ akũrehe mbara thĩinĩ wa mũciĩ ũrĩkũ yes that is the truth tondũ tarĩu we ngũria atĩrĩrĩ mũciĩ witũ Saimo no igua kiugo kĩu wagweta mũciĩ witũ ko hana ũguo nĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhe tarĩu we gũtirĩ mũndũ mwana waku gũtirĩ mũndũ ũngĩmũhe hinya tawe ũngĩreka airĩtu karĩa gaku getagwo atĩa for example etagwo Tabi unaona hiyo bwana yako akikusomea kidogo tu potea kĩrĩtwo ũguo nĩ nyina ndarĩrwo makuona kĩu kĩhiko nĩ ndangĩikara kamwĩra we ũranjĩra kĩrĩu we niko na kwetu no ũngĩmwĩra Tabi ingĩkaigua ũguo rĩngĩ mũciari nĩ atĩĩte mwana nĩ atĩĩte mũciari na nĩ aiguaga mũno ũrĩa arerwo nĩ mũciari ũguo nawe wĩ mũciari angĩkorwo hihi nĩ ũrona ciana ciaku ciĩna mbara ũgekĩra mwena ũmwe hinya ti mwena ũmwe nĩguo ũrathiĩ gũtũngĩrĩrio ngũmwaki wa kanebe na njoke ngũmĩrĩrie ngwĩre atĩrĩrĩ Ngai nĩ arathimaga na Ngai gũtirĩ mũndũ atangĩrathima nĩguo ndacokera haha so long as rũikara raini ya Ngai o toguo waheana rũgano rwa Juthubu rĩ Juthubu nĩ amenirwo nĩ brother ciake na sister ciake brother ciake that is it na akĩendio no finally Ngai akĩmũteithia nĩ rwathoma rũgano rwa Jefitha nĩ rwathoma rwa Jefitha rĩ mamu wao arĩ mũmaraya mamu wao rĩ akĩhikio nĩ gathuri karĩ na indo nĩguo ihe cia gathuri gaka rĩ cikingata Jefitha tondũ citirenda agae gũkũ Jefitha agĩthiĩ street-inĩ athire gũtuĩka cokora no he hĩndĩ kwagire na mbara Jefitha kĩarĩ kĩmũndũ kĩna hinya mũno na kĩarĩ na ũũgĩ kwagĩa na mbara rĩ mũndũ ũrĩa ũngĩahotire kũrũĩrĩra andũ aya mbara ĩyo no Jefitha na nĩwe warĩ na ũũgĩ mathire kũmwetha agĩthiĩ kũmwetha kĩamarũĩre mbara mona nĩ yaritũha oka okire na condition agĩkorwo nĩ ndĩramũrũĩrĩra mbara ndĩrenda kĩna na kĩna Ngai ndanateithia mũndũ ũcio Ngai nĩ amũteithia na nĩ amũrũĩrĩra niĩ kwanza rĩu korwo nĩ niĩ wendĩ hau ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩka no kwĩhoka Ngai njĩre Ngai wema tondũ nĩwe wanyũmbire nĩ ndona ndirĩ ũndũ njĩkĩte mũũru wĩyonanie Ngai akwĩgocithia nawe akũrathime wona mambia kwĩyũkithia gwaku kahora yarĩci nona tũtikona ũru no kũrĩa tũranĩtwo nĩ maũndũ kũingĩha ĩtiguo nĩguo na nyingĩ ũngĩona maũndũ mamwe rĩu reke nyume family-inĩ yanyu tondũ nginya andũ anyu no makĩrore video ĩno ndauga nĩ ndauma family-inĩ ya mũndũ gwĩtwo Alice ndĩra kwaria out of experience ya ng'ano iria ngoretwo nacio cikoretwo na rivals cia kĩmũciĩ nĩguo
he mwana kana he rugano ndekire haha na mamu wa mundu ucio ri mamu wa muiretu ucio ri ni ahutangagia tuindo uguo nona akahutangia uguo ngiuka kuhutangia tuindo ti kuiya ni athiaga kwarogi nona na agikorwo ni athiaga kwarogi ri ona mwana uyu ari target no nyita na target iria yari ho ri mwana uyu ari atigirwo tondu ni kaundu gatiganagirwo nona riu mwana uyu ri ari akuukire ri na agikorwo we ni athi na njira ingi ni ahonoka ri ni hagire na mbara ndito muno ndito no anyita na rugano ni ndironete riu ni maundu maria acokire kunjira off camera no anyita akigia na mbara ndito muno ya gatagati gake na nyina niguo no anyita riu na agiuka guku ri ni ari mutukanire muno tondu ni arigagwo Saimo riu ni indo ici nguoya na arahurwo ni nyina na cowe kana ngwika atia ni twagicokire tukiarangia ngauga atiriri bara nyingi ringi ona wonaga cigiuka gatagati gaciari na ciana ri niguo ni hakoragwo ni hinya muno manda kwira uguo no nginya hakorwo he hinya muru uraruta wira utari waka urathaka kumena mwana waku we no umene mwana waku ni ndingimumena na iko hana ate no mumene mundu agithaka na mwana waku ri tondu taru kana hoka nikendete gutambio nikendete guka gutambio na mundu mwe wa nyumba itu oke atambie ru kaundu ka mwana kio cio wakwa mukuru witagwo Saimo oke agatambia kuri ni andehagira uru wa mwana kio riku ucio ni mundu wagire gukoma na ikoma ria magegania girega ukirega ni kuri na maundu otogo girega na ngimura ndie nda mundu ahe uru wa mwana wakwa ndukanetike tondu mwana ucio wakwa ni wo thina uria ndite nake niguo ndanaria na thina na mwana ucio ndi wika very true koguo kuria tumite na mwana ucio ri mundu ucio ndoyo na korwo ni anio iri anakorwo akwiroreire niguo nwanyita na mwana ucio handu ngai he handu Saimo ngai angimuruta muthenya mwa muthenya twike ni woteithio waku na ni guthiaga uguo utingiaga guthii uguo uguo no wega utuguo gutambio ri ni kuri maundu hihi mathiaga matambanitio generation ugakora tata wanyu maturaga na matiguanaga roho ucio no watambio kwanyu muthuraga na bara nyingi we nawe no wagia ciana cituraga na bara uguo no wega kuroraga kihumo kiondu ucio kihumo kia maundu ma kuria kirao na warora wona kwina maundu ta macio ri dawa iria njega muno aikorwo mama nduri na uru na mundu aris niguo wikarie ni ndiko na uru nao nona jikarishe hatakiri mundu waruma we tatu na kongo ndi na uru nao ri ona hindi na maroka kunjetha Saimo ngitagio 2.5 million ri no ndikimari rigite tonguki ona tokumagara gwo nyangu ta hau ndi matiga hau thi okay riu na reke ngwire undu umwe na ti wega kuria mbeca cia haramu tondu nacio mbeca cia haramu ri ni ona no mane si kindu kingi gicigire na ni andingimahe ni kwendera uga for example ndoro igwa mundu ona korwo ndikire na 2.5 million icio arathukuma mamilioni ma mbeca na thaa ici ate thibitari arabatara thie India niguo tondu ngai etu acira na manakihoto we kwani we ni nani ni ngunjura we atakire undu hana ithuothe tukiri same maitho-ini ma ngai ungigiuka kunyenderia gwe wetau okorwo wina muciari iko ni ndiragutia nie ri niki kingibatie ni gwika ona mbeca we ona mbeca iria urathukuma atakire nginya uteithie mamu wanyu ni wenda tondu ni kuria ciana makorwo mahana uguo we nawe no akomiria ngago nduri kindu ngirehe guku no ni ugukimuteithia tondu muciari ira ni ukuigua ni anjeri na agika no kari ugikirithirite ati gutumire mbeca ciakwa tukufoto kana Saimo wonekagia ati taru kwa ngerekano ni hotete kugura gikombe giki kiriki gigatarirwo mathabu ringi ni kia 300 weka indo ciakwa na nigetha ndugeteithie ri ukerorwo kuhurwo faini ya ngiri ndingiruta onanie no wanyita point kugu ni ndamenyeria haria ndoretio ngirwo ndirahurwo faini ya kana maigwite ini mena mbia meigwire na rwimbo ruru rwa mbere ri na rwa kere maigwire ni wandere tore ruru rwa kere ndigaikia YouTube ningi tareke ngwire ngiuga rwimbo rwakwa ti rwa kuiya na gutire mundu turagucaniria nake rwimbo ngwire undu ungi Kenya ni kuri watho bas do you know that na riu ri ungiaga guikia YouTube ni wathorekwo uguo tathi unyoni uguo guoya ni gwa ndendagirio ta tuthi unyoni atiriri riu he mundu he muthuri wa nyendeirie guoya haha Kenya ndikira message ya kunyenderia guoya kijira rugo Saimo uguo wathie guthi goti-ini na go make sure ni mwanyitwo muri eri
na ningi mutriga hanini mutriga ni ta gupoku mundu ugo ni gwathi na mbere kwaria niguo agithi na mbere kwaria ingiuga bas kirimu giki we ndui watho ni nguguthitanga no akiri da forward ile message icio akijira uyu ni turamuthitanga ni ndu wa gutumira message cia muthemba uyu wanyitha na agithitangwo akuhurira thimu ni wakiri reke mundu rume riu ri ona ugikaga maundu maria mangiri ni kuri watho gutiri watho ugite uguo ati ngano ke andu matainaga nduigwa nginya andu makina ndeto cia politicians taru he muini wa rwimbo ndaigure igatiriri o winaga baba njegeka ona mwanake ucio winite rwimbo ru ona he mundu ndonire wanyandikire message akinjuria atiri ikonu we wainite rwimbo ru rwa baba njegeka airaga ngai ningio ngiuga baba ngai akiri baba no ni ru kwa ngerekana ru mundu utaragita kwa gwiciria ni baba wa rero ona baba reke ngwire baba ningi nginya uria wandirire ni baba nginya uria wandehire Nairobi ni baba ingikiuria ndiraria horo wa baba uriku riu ri watho no wega no gika maundu mothe ni wega kurumirira watho no kamenyaga atiriri maundu maya ndireka ri taru kone ni riu ningia oire ikinya hau riu no tutika we ni baba wanyu ndukoe ikinya utigatwarane handu no ni ningia oire ikinya niguo menye atiriri bururi uyu ri uri watho taratara na no nginya tufuate maundu mothe ngai arokuririkana bare yo ri arokurwirira amen na we angikorwo he handu ramenya ni mundu reke gwire ni wikiraga ugethuthuria ukaigua atiriri ni ha ona tondu ni ndiraigua ndi handu niguo ndakwira ngai tu acire na kihoto Alice ni Simon reke ngwire ni ndikoragwo no cuke kinya mbere ya ngai tondu titwa fecani na baba uguo tugicokaniria nake ciugo mami tutire twarorana nake uguo kana gakorwo ndi muci ucio tukarumana nake no andu riu akuigua na kuu njari no metikia ati twanaganira itio cia kurumana no gutikwa na korwo ndu toriku na tondu ngai agitini gake kia uthingu o tore waria Simon ati aiciraga ci atuwacirana mana kihoto na we ndoyaga mahaki ni guti handu twanarugamana nao muthenya ona umwe niguo gutiri ngai arokurwirira na kuhotanire no na ndore maragerera mbara ta icio ngai aromaririkana na marwirire na otogo tauga atiriri mandiko maugire atiriri mathani mari 10 te athoguo na nyokwa na ni ngai waheanire mathani macio ngai we personally etiguo na kimandika uguo te athoguo na nyokwa nigetha riu ni riathani kau immediately no mathani ni thima tikome maita meri ma ngai na ma mundu na mundu riu ni rio ria mbere ria mundu na mundu okorwo ndirahitia te athoguo na nyukwa nigetha matuko maku maingi ma gutura muhuro uri uhetwo ni Jehova ngai waku uguo ni urabatara guikara matuko maingi na angikoro biu ma wi mwana wi hau na ni urenda guikara matuko maingi thiini wa muhuro uyu wa riua te aciari aku angikoro monagia na gukorofishana hihi wanacokeria aciari aku ni kuria ciana ciracokeria aciari ao angi makamaruma mama tuko maku ni magere ndukumatura maingi na aciari reke ngwire he muthuri unjiraga atiriri ati mundu ndagekaga ta muti muti ni ugekaga ukaigua koko kamenya ucio ni kunika wambia kunika thiku icio rakoma ukaigua ngai arathire te imagine ringi ni warumire baba wanyu ni warumire mamu wanyu ni wamwikire uru ni wamucokeirie uru ukome rucio wigwe ndariho kawe ureciria guikara atia thiini wa muhuro uyu wa riua thina ni wambe uherithio ni ciana ciaku utana huruka na we coke ugerere onjireriku uguo gikorwo hihi we wi mwana wi hau uramenya hihi mami twana korofia na baba kuherera mundu nikio kindu kiria kia goro muno na gitiko kostaga na njira o yothe na inyo aciari tigaga ikuria karia ciana cianyu tondu no mandiko matwiritie uguo inyo aciari mutikana rakaria ciana cianyu inyo kwanza itwiro rianyu ni iritu tondu ni ngai riu mutuagira riu ti mundu wewe mwega ni ugwitigira mwana kirumi riu we ni ngai ugutwira na riu herithia riu ti huthu no ri herithia iritu riu handu ha maundu macio mothe ri ni thitikaba mugikare thi mwarie thina urokira ha thina wi haha baba ni ndakureherera ndakurumire kana mwana wakwa ndanakumena miaka mingi ndakuherera na kwanza riu kwanza tondu we mundu mugimari riu na mukonana nake ringiri ni thitoga thimu baba uhana atia ndaguikiria meri uhana atia ndaguikiria
kaundu very simple ni undu wondu ucio ri ni ukuheana namba yaku ya thimu tondu ringi ni he hakiru ndakiuga ringi na hena mundu wina mataro megega gukira maundu maria ndaria ringi no akwaririe mundu ngenda gukumiriria mundu uragerera undu ta ucio hera namba yaku ya thimu nigetha mangienda kwaria nayo no marie nawe. Namba yakwa ni 0726 485 309. Cokera ringi 0726 485 309. Marito itawa atia? Marito ajitagwo Harris uria Waigatiro. Ona YouTube ndetaga Harris uria Waigatiro. We thire kinya ritwa ri uria Waigatiro. Ndaritikirire biu. Ndigwa ndina thina nario. Niguo. No mage gucoka. Ndambire gwitikira. Ukarieheria. Ndaritikirire Saimo uri wetikira ukona undu ureke utiga utindo nganganaga naguo. Niguo. Aba witikire uguo niguo kuri. Anyway, thank you muno Alice. Ni njui kugera rwanda ruru ri. Hihi he mundu guthoma undu. Na hihi he mundu ringi ona marahetaria na sister yake na undu wa kaundu kawana. Ni akuigua menye Ngai ni kuri andu maturaga naki. Na bara icio. No twamomiriria. Thank you so much. God bless you so much. Na undu ringi nda kuga ati tondu ringi andu a family yanyu no makinyirirwo ni rugano ta ruru ri. Na ringi ni nyonaga ringi ta ruhu ndaneka rugano rwa family. Ringi sister yaku akona Saimo uraniteta ugakwiaria. Hatikoragwo he necessary. It is not necessary. The best thing ni kumwetha muikare thi ni kurakinyire hau atia. Duka nona ora horo ni tukwaria ri tutigerie kwamba gucuvu undu ucio behind the scenes niguo tondu ringi we agiuka haha no kwarageretie kumwetha nima riu ngimuona haha ri ti wega ati riu nyingi family muracokaniria mitambo-ini uyu ni oka uyu ni oka uyu ni oka uyu ni it is not the best thing hihi mangikiruona geria wether solution na tondu wanjira we na brother we na cio ri ana you no take part nithi gutira gukihikoro no taithe na brother yaku iri nguru ri igiga undu ucio yuge atiriri ndu ni nguikarira thi reke tumenye ura tukuthondeka na ndikanaigua uguo ringi so uguo ni ngimwira na njuge ni ndimwendete muno na tutikaga ng'ano ici niguo tucambie mundu wothe kana tuhure mundu wothe no kuhe andu aya chance ya kwiyaria ni kuri mundu wanoka haha uguo rejectetwo ni family na arata akinyite mwisho akanjira Saimo waka kuhe platform ndirathi kuyuraga aya na hatiri he muhiki wokete haha na mukwa na kinyonia yoyo ndauma ha ndirathi kuyuraga you see ta imagine wiguite ati mundu ucio ni eita ati to no amwira ndauka kwiyaria na ithe to we guilty muno so that is why we give people this platform no gomtha magoka makeyaria magacemania na andu ona yo wacemania na mundu wanyu guku tigaga kumutwira enda kumenya niki giatuma guthii uguo akinya ha tondu andu mena maundu maingĩ andu nginya ni magaguruka ni depression ni Saimo ndana kinya handu ngona atiriri andu aria mayuragaga ri kana makeikia ruwi na angi makeringithia ngari ona angi makagura ndawa makanyua matika maundu macio ni kwenda niguo ni kugererio morito-ini mundu ucio akaigua akona muturira wake nduri no theri ugikorwo tai na Ngai ni ugwika uguo akone egutura maundu-ini mariko macio koguo akaga hope na twanirorera ringi kinya TV ni tukeroragira ringi habari ati mundu aratangathwo ati ena miaka 10 ndarioneka kwao no andu acio makaiga mena hope mundu ucio mo ndikwenda kuga othe makoragwo magikitwo maundu ta macio no kwe maundu Saimo ungikwo urehiriria nyumba yanyu piu hau nima wewe ndurenda ungikorwo tari Ngai ni ri ni ukwiyuraga ithu actually kiria gituheaga mwihoko ni Ngai kumenya tu ati twi Ngai-ini na rucio rwakwa rwi moko-ini ma Ngai oguo tu wamenya uguo ri ukagia na hinya no ngikorwo tari no nduri wiki no ngikorwo tari no menyo no korwo tari no uge wa Ngai Saimo we ni waga bata wa muturire niguo tondu mahinda maria andu anyu magiguthinikania ri na makwagira bata ri weteririe ni andu ariku mugakorwo mwe nao gutire itwaria wirama na andu acio ni worananiirio nao koguo ni njugaga ati ndana kinya handu ngera mwathani ni makuria undutite no kunene na ni njira Ngai ha nginyite na ndiramenya tini na tihinya wakwa no ni njitikitie handu undu warite amen ona korwo thutha wa maundu macio mothe ona korwo kuri ona maundu ngereire na ngagiginyana namo ni njira mwathani haha tini niguo na haha ndiri ho njugi ati ni hinya wakwa ni Ngai kana ni uhoti wakwa ni Ngai tondu Saimo ndangora kuri andu mana kinya handu makaga hope very true mundu ucio akona kaba akuite ungikorwo tari na Ngai ma no irakwira kiria gituheana taruo na thaa ici ungithio rarire uguo na matoni ndahoya Ngai ucio ni njwe ndina witikio maundu makwa ni mekwagirira tari Ngai-ini nikio koraga mundu ni ayuraga tondu ni ukuona ni ndathinikanio ni family niki kingi ni ati ongiriu ukona ru hatiri undu ungiwe muico maku na inyuĩ andu aya muheaga andu aria angi hard time ni muhitagia muno
tondu by the way reke ngwire tondu mundu angiuraga ni undu waku ni ukorio muoyo ucio no ni gure andu makenaga muno Saimo wagererio moritu kwagerekana mundu ura kugereria moritu acoke igua nduri ho ruri ni akorio muoyo wake na towe kwira kwa tiriri taru ingikorwo ndi haha nyone mundu agikuringa akurage njage gukwira ona ni ndi thabu-ini riu ni korio muoyo ucio yes uguo nawe wi hau uracangira ngui na nduramenya mwari wanyu ko ni aragererio maundu na nduramwira na nduraria uri ithabu-ini riu ona ringi hindi ugakora ringi ungi ni gukena arakena anyway reke turikirie hau tondu ni ndona ngiara to hale ni producer kamera ici citu ciatinda ci wira riu ni cithirire mwaki na no nyende gukuhost guku ringi uke twike party ingi riu ya kwaria maundu maya turaria tutagutinda tukiheana rugano na tono waheana namba yaku ya thimu nene juno tukwaria off camera gwenda mundu wothe wi haha ungenda kwaraniria nawe aranirie nawe akuhurire mwari uguo wigwe ngoro ya hona ingi okorwo ni andu anyu makuona video no mamenye uria mungi solve kaundu kau uguo na nigetha muikare maisha mega so God bless you so much tunawapenda sana asanteni sana thank you. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini ria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara yo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru wi Karuguru ungioria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga ma celeb ni handu hega muno ungigura na wake mucie waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kiguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartments iri hagu guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow tu compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndina cio ni ati cikomeire barabara ino ni barabara murona haha uguo ci haha barabara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ni ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no urenda gwaka mucie wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihuire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB Equity Bank ni ndona Cooperative ni ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria meguku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken ini cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungifatara gwikaga shopping gaku ma supermarket guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na beno ya thimu 0724 333313 0724 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenye uria tungiaria broti ici cina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwako waku wambiririe hau mwikaribu sana hurana beo ya thimu 0724 333313 karibuni sana.